Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarĩra eno. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea thao. Na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5 hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thiririka na wakarindi na kamode thĩinĩ wa Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Toire
gũthikĩrĩria ũrocio ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi ngamenya kũna nĩwe matugĩte ũguo mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya na wĩtagwo mweani ũtanogaga ngũnjũrĩra ndamborokeria mũnyaka nyone wega itarĩ ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa nĩwe wanyũmbire nokĩtiga gũkũ thĩno ya thĩna ningĩ amenya maro thĩno ndũire hĩtũkanaga na gĩkuũ ũgethera mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩ kwao na tondũ we nĩ ũkinyanagĩria ũtugi inamia gũtũ gwaku wĩigue makaya nĩndĩrirĩirie mũno gũcanjamũka Ngai wakwa njĩrĩria riũa rĩa wega ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Ngakena mũno rĩrĩa ngoima toro njũkĩre nyume kĩroto-inĩ gĩa thĩna nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko njerekere nguĩire ũtugi cioneki na iroto iria niĩ ndanarota Ngai ũrĩa ũtũire muoyo acikinyanĩrie ona nĩ ngaiga gĩconoko gĩkĩ thĩ Ngai wakwa kinyanĩria iroto ciakwa ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa ngũhoyagwo wĩira ngaremwo gwĩtia magĩkũgana niĩ ndĩkiragĩra ki nĩmeciria kũgũthana mũtwe wakwa ndarĩkia wĩira ngũcoka ndore nakũ mathiĩ kũhotha ndĩkũnjaga nĩho na mwathi wakwa tikuga nĩ ũthũire nĩ mũthĩ wakwa ũtarĩ ũrakinyĩrĩra ndagũthaitha tu ndokeria mũthenya ũcio ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. nyonaga makĩrĩa na makĩhumba na ndigwe wĩrungĩrĩria ũrocio ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi ngamenya kũna nĩwe matugĩte ũguo mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya na wĩtagwo mweani ũtanogaga ngũnjũrĩra ndamborokeria mũnyaka nyone wega itarĩ ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa nĩwe wanyũmbire nokĩtiga gũkũ
ngai wakonginyeria kiroko giako etagwo Bishop Ben all the way kuma kanitha wa JCM rũrũtagwo kĩroko gĩakwa. Good morning to you atĩ ũtukũ nĩrĩo nduma ĩkimanaga akĩhana ruo cikehĩrĩra ũtukũ no rũciũ rwake hagĩgathira. Oh yes, thaa inya mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 46 nĩ mũciĩ ũtuginota na Inooro FM katho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku rĩu kuma thaa ici nĩgetha gĩathĩrĩrĩka nĩ mathaa matatũ ma kũmatha, mathaa matatũ ma gũthũkũma, mathaa matatũ ma gũtukũra wĩra na twĩrĩ kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. How was your weekend? Nĩ ũrokire kũmatha tũgaitie nago nĩ thaa ici na ĩkorwo twacimatha tũcione irũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira mata. Karibu sana timu ya Kenya, timu ya diaspora. Gĩkĩ nĩ gĩthaka kĩa Mũthũkũmi tanie Mũthũkũmi tawe. Karibu sana timu ya Facebook kutwe live page yetu Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official 22989 ni mwana wa SMS. Guthuka mwena ũcio reke tũmenye we mande yaku ihana atĩa, reke tũmenye we kũrĩa ũrokire kũmathĩra kũhana atĩa. Tũcoke tũhoe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ kũu tũrokire tũtikainũke moko matheri. Reke kũnunge gĩtũngũrũ o mũndũ na haco yake, mũndũ thoko-inĩ akĩendia kana agĩthogora, mũndũ matatũ-inĩ agĩthiĩ handũ kana akĩhũndũka, ndereba ũrathiĩ na matatũ, konda ona kana kamagĩra ũthiaga na nduthi yaku nĩ ũkuĩte mũthimo gĩthiĩ handũ kana mũkĩhũndũka na mwĩthĩ-inĩ wa Inooro. Good morning. Wĩna gathoko gaku ũkĩendia ndũma, ũkĩendia waru, ũkĩendia ngwacĩ, ũkĩendia nyanya na gĩtũngũrũ na mwĩthĩ-inĩ wa Inooro. Good morning. Wendagia cia mĩarĩro nĩ hĩndĩ ũrara, nĩ hĩndĩ ũratandĩka nguo ciaku nĩ cia ciana nĩ cia andũ agima. Gĩkĩ nĩ gĩthaka gitũ, nĩ gĩthaka gĩa kũmatha, nĩ gĩthaka kĩa mũthũkũmio nawe wĩikarĩte we silent listener ndũraria ndũreka atĩa no matũ maku me thĩinĩ wa Inooro na moko me wĩra-inĩ nawe. Good morning. We nawe ũtarĩ gwa kũroka tondũ nĩnjũĩ kwĩna andũ matarĩ gwa kũroka, mũndũ nĩathomete amehitimu lakini hana pa kwenda. Tũkũhoera mũthenya waku ũkĩerekerio nawe wone handũ ũngĩroka gũthũkũma na twakũra mũthikĩrĩria kũrĩa gwachangamkia nĩ gũthira ĩrathira ĩtigĩtie kiumia kĩmwe peke yake na tũrauga mũthikĩrĩria ĩgĩthira no twende o nawe ũgataranĩrio na arĩa makarĩa mbeca ciringi 10,000 thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka na ici mũthikĩrĩria igũthiĩ na andũ erĩ tutu kana thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *236*2# *236*2# nĩ ũndũ wa kũiganana akĩũria kĩmwe cokia kĩmwe ũkeherera ikĩhanda kĩndũ thaa 5 mũtani witũ wa mbere tũmũnengera 10,000. Wega nĩ atĩ wathaka ũmũthĩ mũthikĩrĩria automatically nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa Saturday milioni 1.8 tũkĩrekereria Changamkia tũthondeke itonga maica macenjie *236*2# weka ũguo mũthikĩrĩria ũraingĩra thĩinĩ wa draw. Reke twambĩrĩrie kiumia wega tuga mũthenya mwerũ wĩ mwerũ nĩ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio ũkũrangithia magũrũ thĩ kumagara gũthiĩ kũmatha ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida. Good morning. Oh yes. Na tone twakũra mũthikĩrĩria rũrũ kĩroko gĩakwa tũgũtongorio nĩ Bishop Ben tũkũina twĩ nawe tũkiugaga atĩ ona kweha ona kwaruda he mũthenya ũgũkĩa arekere twerekeire maũndũ macenjie nĩ twakũra. Karibu sana. Rĩu nĩ kwambatia waira reke tũmathe indo. Kehana thena ikera
ndarĩkia wĩira ngũcoka ndore nakũ mathiĩ kũhotha ndĩkũnjaga nĩho na mwathi wakwa ti kuga nĩ ũthũire nĩ mũthĩ wakwa ũtarĩ ũrakinyĩrĩra ndagũthaitha tu ndokeria mũthenya ũcio ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa thiĩ kũrĩa gwa 22989 na mũthikĩrĩria reke tũmenye we weekend yaku ĩrahanaga atĩa reke tũmenye we how is your Monday morning nyonaga makĩrĩa na makĩhumba na ndigwe wĩrugĩrĩrio rũciũ ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi ngamenya kũna nĩwe ũmatugĩte ũguo mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya na wĩtagwo mweani ũtanogaga ngũnjũrĩra ndamborokeria mũnyaka nyone wega itarĩ ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiare kũmatha rĩu nĩ indo irũmie moko igĩkinya mũgwanja tũkorwo tũrĩ atog tugaga gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ta wa karĩndĩ mũthũkũmi ta mũthikĩrĩria we ũraroka nginya we ũrokete gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ nginya kamonde karĩ o hau how are you my brother I'm very very fine good to see you too weekend ĩrarĩ atĩa weekend ikoretwo na maũndũ maingĩ mũno na Yes. tũkoretwo tũ very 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 busy everyone is very busy either with his business or her business or someone else business rĩu nĩ tũkoretwo twĩ busy either ũgĩcugurika na maũndũ maku kĩũmbe kana ma mũndũ ũngĩ mene na mene nĩmo matũgiĩte mũno mũno gũkĩra manyu ene gũkĩra maitũ ithuĩ enyewe manyu nĩ mombĩte gũitheria we nĩ ũraheirwo mahũa twambĩrĩria hau Aca. nĩkĩ Niĩ- no kana niĩ I don't ndimonete know, I ũũ don't know. No ngwĩciria Valentine ĩno rĩ nĩ yanyonia ngoragwo ndĩ wika onani kana ti niĩ mĩini maũndũ nĩ merĩ we nĩ ũronire ta mahũa maragũrirwo wega no niĩ nona nginya mũndũ ũngĩ neng'era ng'orio kana kahũa kana kĩ nyonaga gũtũmĩrwo thimũ-inĩ ĩno wona nginya message ya kũnjĩra happy Valentines bayothawe onanie anga ngoragwo ndĩ wika nĩ rĩrĩ kana nĩ mabiacara kana nĩ ithuĩ tũkoragwo na andũ mena nĩguo ndĩciragia ndĩ polygamous kaĩ mwena ũrĩkũ mũndũ tondũ wĩ kwao na tondũ we nĩ ũkinyana kaĩ mwena ũrĩkũ mũndũ wa baba weekend ĩno rĩ ũkoragwo abotiga weekend ĩno rĩ nĩ ratũmire mũndũ amenye harĩa akoragwo na harĩa akoragwo igĩtwo angĩkorwo wĩ mũtumia wa mũndũ na we nĩwe mũtumia wa ũmoma rĩ mũthuri waku arĩ nawe tarĩki 14 angĩkorwo tiwe woma rĩ kana nĩ kũhithĩrwo hithĩrĩirwo rĩ either watwarirwo out tarĩki 13 kana ũratwarirwo ira gwĩ Sunday ũkĩonio kwarĩ na mĩhang'o yes angĩkorwo tiwe mĩini either watwarirwo out Friday ũtukũ Saturday agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa we kana ũratwarwo ira after kũrĩkania na ũrĩa mĩini so we ũrĩa ũkirĩte gũgi atĩrĩrĩ tarĩki 14 mũndũ ũcio wĩtaga waku mwarĩ nake angĩkorwo mũtiarĩ nake na ndarĩ wĩra ti waku si wako ti waku ate drama gũthiĩ gĩcagi kũhĩithia mũkũrũ nĩ kwĩrana ma ni ukweli angĩkorwo he mũndũ wa kũhenirie atĩ ndamba gũthiĩ gĩcagi akakuona mũkũrũ tarĩki 14 hau nĩ onire onera mũkũrũ kama ulikuwa peke yako tareke 14 na unasemanga uko na mtu ndukoragwo na mũndũ Sariamo Ozaria mũndũ ibange kana ũmenya tiwe mĩini yes akimarare na Muracia Muracia nake no aragicerete bũrũri-inĩ Muracia nake no aragicerete bũrũri-inĩ atugĩte atumia na Valentine
Mahũrĩtwo kĩrĩiyũ. No kĩrĩiyũ nĩ gĩtũ. Niĩ ndĩrona mũndũrũme wĩna maitho ithongora. Nĩ wanu. Nĩ irũ. No arekondi anything. Kĩmũinio. Niĩ ndĩrona kana nĩ ndawa. Niĩ ndirĩ ndona ũguo. Aca. Nĩ ngothi njerũ. Nĩ ngothi njerũ. Mũracia. Kĩndũ kĩa mbere handũ ha wone maũru wake ũrona mũtũrĩre gũcenjia. Ũkona nĩ mũndũ mwerũ. Ũkamenya nĩ wathama Kenya. Mathĩna ma Kenya. Arũme a Kenya. Gĩkũyũ gĩa Kenya. Bye bye. Thĩna nĩ waweherera. Ũkona rĩu nĩ mũracia. Arakwĩgwa rĩ gũtumbera iyo ũguo. Mũretindaga racia. Racia nĩ ũkoragwo na mbara. So mũrĩikaraga ũguo kaigua twaf. Bata nĩ mũracia waku mwĩnake. Wĩagĩte gũkua nĩ. Atĩrĩrĩ. Mũracia ena atumia igana. Arutĩra video cigana. Ngai nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ ũru. Na gũtirĩ mũtumia ũramwĩraga no. Nginya atumia. Nginya angĩ maraoyagwo makĩgĩra ciana thukuru. Ciana ici agĩcinokia. Reke tuge the enemy is poverty. The enemy thĩna. So the problem ya having here is poverty. The enemy. Though ito nene nĩ thĩna. Tondũ gũtirĩ na mũndũ ũraikarĩte wega oroirwo. Ndinaigua lecture andũ-inĩ acio. Na nginya mũ security. Mũ security. Ũcio araragio ko tarahinga. Gĩkorirwo nawe nginya ihiko-inĩ. Ũrarĩ ko ũkoragwo gwĩkwĩhĩre ihiko-inĩ kiu ũrauga. Aca tio. Tondũ rĩrĩ. Aca tio. Tondũ rĩrĩ korwo nĩyo rĩ. Korwo nĩyo ũrenda gũtirarĩ andũ mangĩmĩcũbu. No kĩo mũracia. Ake mũracia anga nĩ arĩte mũrunga nake. Ai. Ajara nĩ ta arĩte mũrunga. Atĩ araikarire kahinda kaigana atĩa? Ndi araikarire ihinda rĩigana atĩa no we rĩ. Ti ihinda inene. No nĩ arahinyirie wĩra ũngĩhinyio na mwaka. Arutire wĩra mwega. Ararĩ icabu. Ararĩ icabu. No ndanathiĩ kũndũ kũngĩ. No ngwĩciria rĩrĩ. Ona arona magĩkira gũkũ rĩ. Mena bahati tondũ ndanathiĩ kũrĩa makoragwo. Angĩrathire Mũrang'a. Angĩrathire Embu akarĩndĩ ũngĩronire mũndũ ũcio ũgeithagia wa hau ganyu video-inĩ. Angĩrathire Njabine no korwo nĩingĩronire Njirani. Angĩrokire Rwaka. Wakarĩndĩ. Angĩrokire Rwaka. Kana agerera he wakarura wa nyũtũ. Ai yeti kuga tũtingĩenda mũthũngũ. Twĩtona mũthũngũ tũkagũrũka. No nĩ rĩrĩ tũtirĩ twehererwo nĩ meciria marĩa ma tene. Ũrĩa no tene tuonaga mũthũngũ tũkamũrũmĩrĩra twĩ ciana. Mumagaragia kilomita 4. Mũthũngũ okĩte. Na tarĩ Ngai. Ũkĩta mũndũ mwerũ nginya gĩcagi. Tamuthia atigĩkaga. Nginya mami, nginya aciari. Eni, muga nĩ gũkire mũthũngũ. Tũkamũrũmĩrĩra rĩu meciria mau matirĩ matũthira. Abu na mentality ĩngĩ twekĩrirwo. Ndĩraigua nginya Ghana. Nginya Ghana nĩ agerete. Nĩ aracario nĩ kĩrĩa. Nĩ agonga. No ndĩroria atĩrĩrĩ. Tondũ kũratuĩka he mũrimũ arorũragia rĩ. Ũyũ wa mũkingo rĩ. Thaa ici wakarĩndĩ njiguaga we ũngĩtua kuma gũkũ thiĩ bũrũri ũngĩ rĩ. Ndũngĩthiĩ wĩ positive. Kwĩ mabũrũri ũtangĩthiĩ wĩ mũrwaru. Kaĩ kwao ithuĩ kwao tũtingĩthiĩ tũrĩ arwaru. No gũkũ. No gwitũ nĩkuo marenda gũtũrehera. Gũkũ taĩkorwo na ũhoro Kenya. Agũkũ. Ona no tũrakĩhingũra mĩhaka. Tũrahingũra nginya gũkũ Somalia moke. Ona tũrahingũra Somalia. Nduthũki ciũke. Tũkuona ũrĩa tũtarĩ tuo. Ũrĩcemanagia na kana kanyitĩte nduthũki. No twĩre atumia arĩa marahĩtũkĩtwo nao atĩrĩrĩ. It is not over. Until it is over. Kamora kengoro. Rĩrĩ kĩrĩa ona lesson ĩrĩa andũ mabatiĩ kũrani nĩ rĩrĩ. Reke tũtige gũtongoragio nĩ mbeca. Life is not about money. Life is not all about being wealthy. Aca mũtũrĩre tũrĩrĩa rĩrĩ. Hũthĩra pace yaku. Tiga kũhũthĩka. Shortcut. Tiga kũhũthĩra shortcut. Ona ithuĩ wakarĩndĩ ndanakuonia ũkona hahe mũndũ wathondekera opportunity. Akanyonia atĩrĩrĩ ona ngari ĩyo ndĩriragĩria ndũranyi na gũkũ nĩ ndĩrenda. No ndĩmĩone na ndĩka igĩrĩ. O gũikũrũka.
Ikaro. Baitha ingebatara ngari wiki ĩno ndingĩthire itarĩ. Tũbatara gwĩthuna kido. Baitha ingĩmĩbatara ndingĩrara itarĩ wiki ĩno. No ũkaririkana. Ngaririkana. Ndingĩenda mũndũ ũgũthũkia wĩirĩtu wa wanake wakwa. Agaidia nere. Agaidia ne karo yo have coach. Tata wa mũrĩa nĩ akagaidia mũno. Sie kana arĩa gũkũ. Are you still around darling? Tata wa mũrĩa by the way nĩ aroria mũno mĩtambo-inĩ. Tata wa mũrĩa nĩũretio mũno kwa Inoro. We need to see you as soon as possible. As soon as possible. Arĩ ndũkwenda gũthũkia. Wanake wa wĩirĩtu wakwa. Wĩirĩtu wa wanake wakwa. Ukocio niguo thingũrĩa mũno. Menyagĩrĩra. Nĩ njĩirwo ngari nĩ andũ tana. Na ũkamenya we nawe. Nawe ngona atĩrĩ nderitwo he mũndũ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ. Njikũrũke Mombatha. Thikũ icio ithatũ. Ngĩamba too njoke na TX. No gĩtĩ gĩa thutha gũkorwo na Pampers. Ati cia ciana. Ũgĩcagũra kaba gũthiĩ magũrũ ndĩna wanake wa wĩirĩtu wakwa. Thikĩrĩria kĩndũ maninga. Nagwo choices of consequences. Nĩ matua marĩa tũtuaga.
etagwo Racho Gige etagwo horeria ngorororo. Good morning githaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka gĩtao gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma na ũmũthĩ nĩ Monday tũkaingata Monday Blues ũrĩa kwagĩrĩire thaa ithano mũthikĩrĩtie ndagĩka 13 Inooro FM mũciĩ tukinotana ajitagwo Bakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde hena wajana mũracia nyana hetwo mũrũnganake ni tata ni Carol the health coach amuonetie mũrũnganake na akamenya ũrĩa ũthikaga na akanyua kĩrĩa nĩ arahetwo nginya kombucha. Carol South Africa South Africa na kanjira nginya South Africa ni kare ndi ngakwĩra ndĩrĩ ya holiday ngai andeithie njingĩre ndege ndĩ ndaingĩra ma thi ũguo handũ ka holiday iyo cio ndĩgekĩkaga ngahũraga thimũ back to back ndũrĩ waingĩra ndege by the way ndĩrĩ no nĩ ndamĩona ĩ hakuhĩ na niĩ mũno yũkĩte primary twarũaga na arimũ tũmĩone andũ nginya arimũ ai yũkĩte Jabi-inĩ gwitũ ũgĩtuĩka no yũmbire cukuru itũ headmaster umaga nginya headmaster ndonete ndege ekuhũrwo mbica na headmaster igue mũrũi no ndege ĩkwĩnyihagia aikaraga ũguo ahũrwo mbica headmaster etagwo Mr. Karatu wona geko agatũhũra tũtikahũrwo mbica ndege akarĩte momakaga arutwo na arimũ hamwe eni kana mwarimũ wa Gĩthũngũ aneanĩte gatururu gake matiarĩ na thimũ cina kũrĩa irĩ ahũrwo nĩ wa science tahũra ũkona ũcio nĩ Mrs. Muthoi akahũrwo mbica gũteithia wĩna merirĩria maingĩ mũno na mothe megũthiĩ makĩhinga mothe ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kamere Naivasha maheni na akarĩria kana ũratwarirwo Valentine akawe haha tũrĩ ũnderithie ngoreo haha ũnderithie i na weekend wakarĩte ndahũrĩire na arageithio mũno na ndũrĩ wanina weekend wakarĩte ũtahũrĩire arageithirio Kamere mũno ũrarĩ Kamere arageithio nĩ mũndũ wetagwo Devi na mũndũ wetagwo Funjo Kamere no tũranjĩra tũreciragia wĩporĩga mas ndĩrarĩa thamaki ni ũrarĩ Kamere weekend mwena u nĩkĩ ndũngĩtwara ũguo ũrarĩrithia arĩa angĩ ndĩraga gwĩtwara nĩkĩ niĩ ndĩheaga self love kwenda self love ũrakũndrivaga kĩrĩ na ingĩgĩtwarithia nĩkĩ ũrokire rĩ nĩkĩ wathire rĩ twambia hau aca Friday woka ũgĩũka rĩ rũcinĩ gũgĩkĩa ngai ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde niĩ kawe nĩ ũrĩ wora wa karĩndĩ kũra njĩra nĩ ũkora ũgathiĩ ũkora njĩra niĩ nguma haha hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kwa mayaniko arĩ mwarimũ kũrĩa Karau aikara Karau ndathiĩ rĩ Karau gũtiarĩ na mĩgũnda gũtiarĩ na andũ aingĩ makĩte mĩgũnda yarĩ mĩnene na ũguo kuma haha ũngĩkora mũciĩ ũngĩ hena kĩrũriĩ kĩnene hena mĩciĩ ta ĩtatũ na nĩ moaine rĩu rĩ ngĩgĩthiĩ gũcera kwa Aniko na ngĩikaranga we o mweri kũu rĩ gũtirĩ airĩtu ndiũĩ kana nĩ gwĩciarwo magĩkuaga ukikona kĩndũ gĩgwĩtwo mũirĩtu andũ a Karau nĩ moĩ harĩa hetagwo rũriĩ airĩtu ndiũĩ kana nĩ gũciarwo magĩkuaga kana nĩ andũ magĩaga tũ boy child nĩ boy child ikĩagwo nyingĩ ti kũhurũka rĩu rĩ kĩbati ũguo rĩ ngiumagara ũguo na mũithikiri rĩ ngĩona mũirĩtu wĩ hakuhĩ ha mama arĩ mwarimũ tene mũhiki mũtingĩatwaranirie ũũ no kinya ũmwe athiĩ mbere no ũrĩa ũngĩ thutha nĩ ũndũ wa society rĩu ngĩmũria kana ndĩmumaga akĩnjĩra ndĩna mbĩgĩ rĩu mbĩgĩ mũndũ anyitaga na guoko kũmwe so nĩ waikarĩte ũtonete mũirĩtu gũtionekaga nĩ wendaga kuona mũirĩtu aca tiga
Tiga kuoya ndereti ĩyo na njĩra ĩyo. Rĩu niĩ ngĩona nyumagaria akĩngĩmũria aca ti mwarimũ mũirĩtu ndarĩ mwarimũ no kairĩtu kwa niko nĩkuo kwarĩ kwa etagwo mwarimũ. Niĩ rĩ ngĩona kenyumagaria mũirĩtu ũngĩmũria ngumagaria rĩu ndikĩrĩ na mbĩgĩ no ngandĩgĩtiga tondũ ndikĩrĩ haraihu na mũciĩ na ndingĩmwĩra eterere ndware. Rĩu menye mũndũ anyitaga guoko kũmwe mbĩgĩ mũgathiĩ harĩa mbere ũmwĩra na wĩ mũthaka. Mũtingĩtwarana agakwĩra thengio ũkamwĩra nĩ ndakwenda. Onani onani no rĩu mũtingĩtwara reke ngwĩre tondũ mũhiki ũcio ngĩmumagaria mũndũ ũramwona ndangĩmenya mwĩ hamwe. Ona nĩ tũracemania na aciari angĩ arĩa mamũmenya makarũgama nake na rĩu agoke thutha na niĩ ndona mũndũ ũkũngeithia ngarũgama ngamũkinyĩra no twathiaga gũtingĩatwaranire nĩ ũndũ wa mbara na kĩ. Tũgĩthiĩ reke nyumagarie mũhiki twakũrĩte kĩndũ thaa 7 kũmarũrie harĩa rĩu ndamumagarĩirie. Tũgĩthiĩ ngĩigua njĩra atĩrĩ niĩ nĩ ndakinya akĩoya gacĩra kangĩ rĩu natũti ona ndarĩ na thimũ rĩu no ndamenya harĩa rũciũ ngoka gũtega. Athiĩ ũguo rĩ Ngai hakiri gĩcoka ngĩona kainjũkire nĩ thaa 1 njũkĩte kilomita 3 magũrũ na mbĩgĩ yakwa kiugo mũiki ndĩna mbĩgĩ na nĩ thaa 1 ngĩrigua atĩrĩrĩ Ngai nĩ thaa 1 rĩu na hau hakiri igĩthoma nĩ njũrire. Rĩu ithe ti gũkĩgarũra mbĩgĩ ngĩcoka ũguo ngĩcemania na mũthuri ngĩmũria atĩrĩrĩ rũriĩ nĩkũ. Mũthuri ũcio akĩamba ũngĩkora mũndũ amba kwĩhũgũra ũũ ũmenya nĩ ũrire akĩnjĩra wathi rũriĩ akĩnjĩra gũkũ gwĩtagwo ngano. Andũ a Karaũ nĩ moĩ ngano na rũriĩ nĩgetha ũthiĩ rũriĩ rĩ oe bara ĩno nĩ thaa 1:30 woe bara ĩno ndĩna mbĩgĩ yakwa rĩu nĩ ndĩrĩ tawa menya atĩrĩrĩ ningĩ nĩ gũtindĩka ĩngiire ĩrangia woe bara ĩno nĩgetha ũkinya rũriĩ rĩ handũ hogerera ũkĩire rĩ no kinya wambe wone rami wona rami rĩu wĩikũrũke na wakuhĩrĩria wone center rĩ ũrĩrĩrie kuma hau tigũkinya wakinya. Ngĩona atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ kũnde gacĩra gaka nĩ tũcĩra twa nyeki nĩ tũiganaga ũũ nĩko ngũrũmĩrĩra. Niĩ ngĩnyita mbĩgĩ yakwa nĩ gũthiĩ ndiũ nĩ ha ndathire ngĩte gacĩra gaka rĩu ka nyeki-inĩ niĩ ngĩingĩra nyeki-inĩ thĩiniĩ reke mbĩgĩ nyitwo nĩ nyeki niĩ ndimenya harĩa ndamĩtiranirie ndimenya harĩa ndatiranirie mbĩgĩ yakwa. Rĩa mũico rĩ ndekorire handũ njikarĩte ũguo njikarĩte thĩ handũ gwakĩire by the way danger ĩni tondũ rĩu mbĩgĩ nĩ yangia ngĩona rĩu no njeteire gũkĩa rũciũ thiĩ ngĩonaga niĩ ngĩgĩcũnga handũ ũguo rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩũkĩrio nĩ mũrĩu we nĩkĩ ndagurumũka ngĩmũria atĩrĩrĩ kwa mwarimũ nĩkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ stupid nĩ na kũu ũroretie mũkonyo kumbe nogire o rĩrĩa ndakinya mũrango hanyu ngĩrio nĩ na kũu ndoretie mũkonyo ona wakinyete nogire ngĩti-inĩ stupid hau ũroretie mũkonyo icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde amũraia kwa mwari matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka amũraia kwa mwarimũ nĩkũ kĩnja stupid rĩrĩa kũu ũroretie mũkonyo nogeire rĩrĩ
ona ndetiranĩtie na kĩmũtĩ mama arũgamaga hau agetire kĩo njũngĩire magai ndarora ngona ndehũgũrire kiana mama hau nja gĩotariũa ndaire hau ndacokire kwa mũhiki rĩngĩ ona mbĩgĩ rĩu nĩo mũkomba gũcaria mama njĩragia mbĩgĩ hanga ndamĩroraga mũhuko ndũngĩhota nginya gwĩcokia ũrecokia atĩa mũhiki twaranirwo ũguo ti thimũ gũtirĩ ti kũmũnyita ndũngĩmũnyita mũndũ athiaga kũu gũtiarĩ ahiki gũtiarĩ ndũigua kũndũ yani na nĩ waiguaga ti niĩ ti niĩ atĩ ningĩ atĩ niĩ ona ngiumĩra ndathiaga mĩhang'o yakwa ti atĩ githaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩrĩra kĩrainĩkĩrĩra nĩ githaa kĩa mbere twarĩkia mohoro ma thaa ithano immediately after mohoro ma thaa ithano mũthikĩrĩria turagwĩtĩra ciringi ngiri 10 nĩ cia kuma kũrĩa gwa Changamkia na twakũrĩa Changamkia ĩrathira mande na tũrorete yes hena hotonya ingĩ mũno marĩte mbeca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Changamkia na no twendewe ũkorwo gĩtaranio nao wathaka ũmũthĩ ndũrorĩra ĩkondũ kũrĩa mbeca ici tondũ automatically ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa Saturday ya milioni 1.5 yes atuga kũrĩa tenti gũkoroka rũingĩra ciringi cia kũigana rĩmwe oya thimũ yaku ũhũre namba ĩno *236*2# *236*2# cokia o kĩũria kĩmwe tu mũthikĩrĩria no menye rĩu haha hena maũndũ matatũ ũgũkorwo wetereire itha 10,000 cia mbere kana 10,000 cia kerĩ kana wĩingĩre draw-inĩ ya Saturday ugakorwo kihotanira 1.5 million. That's good money, eh? That's a good money. Tatha ici. Wendo aigua mu. Nikwira ri ndrocie nyitirira. Ndokiroka. Ndokiroka rocio. Inoro. Ona si rocio. The Citizen riu. Ndigiota kwarige koyo. Igethi Citizen nduike muturu wa muiru. Na baitha ndonire Biblia kuu ni ya Githweri. Muturu wa muiru kuu aragia Githweri. Radio Citizen. Ndogioka inoro ringi. Nyaukwika atia. We. Gikoyo. Joka jikara na inywe. Oleta pesa cigana thaa icio? 1.5. Okay, Radio Citizen. Ndigioka huko. Kana Hot 96. Niĩ rĩu kĩrathi gĩakwa nĩ aivunza. Na Jeff Koinange. 1.5. Ona ngeithi tũtingĩhũrwo mbica nawe. Maeni. Oh. Agũtwara kũ? Mbica. Tuge kuonaga na Ayub Kadir. Yes. Na guthia niĩ rĩu ndĩ wa kuonwo TV kuonwo Citizen Inoro TV. Nĩũkuona ndĩ aracindi. Nĩ aracindi. Na Lulu. Na Lulu. Nĩũndũ 1.5. 1.5 wakarĩndĩ. Thikĩria nĩ thaa ithano ndatheria mbeca icio twarĩkia mohoro ma thaa ithano immediately tũgũtĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 10 star 236 star 2 hash. Nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ marendekithia minista wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho akamũrwo ta mũnini wa president mwaka ũkĩte. Maraiga Joho arĩ na ũhoti wa kũrehera president William Ruto kura nyingĩ ũkĩringithania na mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ Professor Abraham Kithure Kindiki. Ĩndĩ nao atongoria atumia kĩama-inĩ kĩu gĩa Icũngwa marendekithia president agacagũra mũtumia ta mũnini wake tigiti-inĩ wa Hamwe hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Yale
yote ambayo yanafanyika katika mgawanyiko huu ni kwa sababu ya watu kuwakoroga nyumba ya Raila Amolo Odinga. Thutha wa guthima na icoka cio teti thiini wa micemanio iri ya miaho ya kiama kia ODM, utongoria wa kiama giki kuma mwena wa gicua-ini uthiete na mbere na guthingiriria ni nginya ukaheo mweke wa munini wa mutongoria wa bururi, ukiuga mundu uria ubatie kuheo ithenya riu ni uria ugakorwo na kura nyingi. Uyu ni murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Kilifi niwe Gertrude Mbeyu. Na sisi twajua Waziri Hassan Joho atapeleka kura nyingi kushinda yule deputy president yuko. Yule atakayepeleka kura nyingi mbele ya meza ya rais ndiye atakuwa deputy president ndani ya Kenya 2027. Sisi tunataka wakati wa majadiliano tutajikusanya wenyewe kama wapwani na tuende pamoja, tushikane, tutafute nyadhifa za serikali pamoja. Miario yake ikioneka guthii mugaru na miario ya atongoria angi kuma kiama-ini giki kia ODM aria meriga kuga ni nginya ithenya ria munini wa mutongoria wa bururi riheo mutumia kwa ihinda riri. And we are telling you, His Excellency, if you want your government to succeed, if you want your second term, look at the women. As we go for negotiation, we are saying Deputy President will inshallah be a woman from ODM. Mwena-ino wake munini wa mutongoria wa bururi niwe Kithure Kindiki akinionekete kuiga haraya na uteti uyu wa giti giki kiuga ihinda ria kinya niguo akaruta ndumiriri. Na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Na atongoria makanitha kuria kaunti-ini ya Nakuru ni moretie atongoria gicigo-ini kiu kuhunjia thayu na gwithema kwamũrania mũingĩ na mithingi ya ukabira makiria mwena wa Njoro. Ĩndĩ igongona ria gukundura mũthikabu wa kanitha wa UPEA kuria Nakuru moretie ateti gucunga mĩario yao hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ. Marĩtie rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte kaunti-inĩ ĩyo thutha wa ndũrĩrĩ ngũrani kwambia kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti. Mwandĩki witũ Njori Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Matongoretio ni muthikabu munene wa kanitha wa UPEC Philip Rono. Atongoria acio a kanitha moretie aikari othe ya kaunti ya Nakuru uikarania na thayu mategwitikira kugayukanio ni ateti. Tungehitaji kuona amani idumishwe kwa watu wote na kila mtu ako na haki ya kuishi kila mahali na kufanya kazi ya Mungu na kutunza jamii yake. Kama askofu mkuu ninataka kutangaza kwamba tuweze kutumisha hiyo amani, tuone watu wamekaa pamoja, kura ipikwe kwa moyo safi na tusiwe na wale watu ambaye wanachochea watu. Maugite kaunti ya Nakuru iri na ndũrĩrĩ ciothe cia bururi wa Kenya na koguo ateti aria makoretwo magitabania mĩcemanio ya kugayukania mũingĩ ni mabatie gũkũmithio na njĩra nene ni andũ othe. Pamoja tuombee kaunti hii ya Nakuru kwa sababu inabeba makabila mbalimbali na ndiposa tunaona kwamba ni jambo la muhimu watu kakae katika amani, watu watembee katika wakae pamoja katika maisha haya. Hata kama watu wanafanya siasa yao, usichochoe mwingine. Wewe usa sera yako ikipendeza watu wakuchakue, hiyo ni mzuri. Mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Nakuru William Mutai uria nowe MCA wa Keringet gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya mũhuro ni ateteire mũcemanio uria wĩrĩga gũtabanio mwena wa Solai, akiuga wari wa kurehe hamwe rũrĩrĩ rwa Kalenjin hamwe na gũtara mbeũ njĩthĩ. Mimi mwenyewe nilikuwa katika mkutano ya Solai, tulifanya mchana, tulitembea tukitoka hapa Nakuru kupitia Mailinya kwenda mpaka Solai, tulirudi mchana, hatukuwa tunajificha, tulikuwa tunaongea mambo ambayo inahusu jamii, kwa mambo ya tabia ya vijana wetu, kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya msingi ya kutaka kufanya kazi pamoja na other communities. Kama cosmopolitan area, jamii zote wanakubalika kukutana, kusema, kupanga mipangilio ili kwamba waweze kujiinua kama jamii. Na hivyo ndio vijana tunasema tunashikana kama jamii ya Nakuru County, na going forward tunapenda kusema tunahimiza amani na tunahubiri amani. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa ithano iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari.
mwenyewe. Yes, nganga. Yes, yes, refinated. Dina uru rifari. Radhayo muno, ikedi ilikuwa sawa. No ndirakirio guku nie. Ndikuwa humu tu. Turakirio na ithui o tukataine. Na ni twagitungata kuria Bahati Cathedral. APC Bahati. Na kuria tuna Pastor Mweru. Kim. David Kim. Yes. David Kimani. Oh yes. Na gituhotu. Irathimwe rariki. Ithimwe rari horo ariri. Moko. Kuhigicania moko. Of crossed hearts. Yes. Tondu kuririkana haria Juthufu. O ile ciana ciake cigana. Igiri. Manathe. Na Ifirimanto ribugo. Agitwara. Nigetha igagikiatia. Igakirathimwo. Acorera guka weri. Na guka weki na akimenyiria uyu mukuru. No wala utuika ndakionaga. Ndonaga. Ni njwire akihutahutirie. Ekirio. Akihigicithia moko guo. No nake uria no amwiraga. Joseph no akimwiraga. Muthe murora kidogo. Agatheirie guoko ha. Hau. Araruta hari. Akihe guoko gwe guo ni guo kuri. Uguo na turatere. Kirathimo gya kuri. Yes. Gitiri mundu ngihingiriria. Hindi ikinyite ri. Hindi hana ya mundu. Mibango ya Juthufu ri. Yari ule mukuru ri. Arathimwo ari we. No guo tugo wari mubango wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndikire na uru. Riu ri. Pastor Ruhere uguo. Ndai na uru in fact na Saturday ri. Ari na igongona riaga muno ria gutinia kiande. That's good. Pongezi sana. Kwe mushisho ni mushari wako wake hiko by the way. Good. Na ndio mamenya tiriri. Ni hari unduire. Na hari udini. Itoranaga hapa kwa hapa. Itirinde cire ciora no. Baratigirire udini. No atikire mundu akiria. Twati okay ndiahotire guthino ndarithie. No gwakiri kwega muno kurikana report iria ndakiheirwo na andu aria othe manyitirire Reverend Mogo muthenya wa Saturday agitinia kiande handu-ini hake ta muri uria munini ni ndamucokeria ngatho kabisa. Itanoka kanitha wa Idire ya mama kanitha ukiweta kanitha wa Ngai na he nyimbo kuinaga haha ngithoma mohoro taringithia kamwe onoko kanyinyi nona mbudu turatumire menya rwimbo ru ni ahurukite pole etagwo ithe wa Kago ithe wa Kago ri na mutumia yake nyina wa Kago ri menirega kuhuruka na ungemenyire ni wihitie twathia kanitha niki to nyina Kago no gukuruta ni guguka kiundu ni athiruka guguo ugekora raini ikoima raini akauma we ni wihitie ugagikuurithio moja kwa moja inje ona igwaga kwa thio mugo kamenya ya ru ngehia ndungithie ndungihia ndungithi kanitha riu ri mutucio ta gwitha wa Kago nake ni mutumia yake athire na kuretwo na tumoritu ruwe na tumoritu tugima wa mwiri mwiri ugakorwo ina gathina no ngeera muhurukie muthenya wa ira tukuga hurukie horo riu thuo ni tutotwaga mana yake kanitha-ini ucio tumwire pole sana na Kago wao na ciana ciao ciothe tumahe pole no magitigitwo ni mzee wa Ngai aria mutere onaguo weyomie na he muthuri mura pastor uria tungataga kuu etagwo ithe wa Muigai tumwendithire nake kuhona ni agire na muthina wa okay ana ni stroke tumwendithire nake akionero na ihenya niguo riu ndie na uru ngugitikirio thome na ndie kana wewe ni ndi sawa sifunated wewe ndio uko tukire kuria sifunaine sifunated ndivyo Netuva wa mathako
mane hinda ringi rega nigetha tuguthuke wantu moja honginye haru-ini citu tuone na ciana cia tumia irega rika undu mana guting'uri haru-ini mwanya na karibu. Bururi wa Kenya ni onagathirio na njira nene muno ni undu wa kuhariria macindano mega ma thiku igiri ma thi othe ma kiama kia muthako wa gonya nikio itagwo rugby ya gikiro kia division 2 ma World Rugby 7 Series. Murugamiri munene wa kiama kia muthako ucio thiini wa gitero kia Africa Herbert Mensah arugire Kenya ni narutire maguru ngunia fiu gutigirira muthako macio ma timu 12 ni mathakwo wega hatari na kaundu na kamwe karahengicanire na ho kuguciriria macambiki maingi kuria tigiti 22 ciendirio na igithira thiku ithano mbere ya macindano macio mambiririe maria manarikire muthenya wa ira kiharu-ini kia Nyayo National Stadium. Herbert ugite ni egwikia ihoya kuri kiama kinene githiini wa thi gikahe kanya gukahariria mbitika cia gikiro kia division 1 wona timu ya Shujaa yagata tigiti ucio. I think that the organizers put on a good show, which was very important. I need to thank my colleagues on the executive board of World Rugby because the battle started there to convince them. Many of you spoke to me last year and I said we would try and bring this tournament here. It was not straightforward, but we got it here. And it was good to see it put on in this way. The crowds, the people, the standards, the quality of play, the hospitality. So I can go back and report to the board of World Rugby. I have a board meeting Monday week about what a huge success it was and why we shouldn't invest in Africa for the future. Kenya irarikirie hiri ya gatatu thutha-ini wa timu cia arũme thutha kurumio ni timu ya Amerika na 25-5 na Jerumani marinukia uhotani wa point 13 guku Eagles cia Amerika na Kenya niyo Shujaa mararikia mari na point 12 manitania na namba 2 na namba 3. Timu ya iretu niyo Kenya Lions iraguthirwo mahati nginya namba 5 hari timu icio 3 guku Argentina makiyukia point 13 na kurikia mari gacumbiri-ini guku South Africa irari ya keri na point 12 na maitho mothe marore bitika-ini cia Uruguay iria igakorwo ikiharirio mweri 21 na mweri 23 mweri turorete. Na riu tuguthukia mweko maginya kuria Chuka Igamba Ng'ombe kuria mwandiki witu Moni Kanyaga anatumenyithia uria timu ya Atlanta FC na timu Young Boys maraitanire draw ya guri mweko imwe thiini wa ngucanio ya kumarathakaga ya gukorwo makinyitana nigetha macoke matuike timu imwe nigetha mathake thiini wa bitika cia County League. Friendly match ya weekend ino Atlanta FC maramenyanaga na Young Boys maria ni junior team ya Atlanta kuria maraumire ngolu 1-1 kuria Keresa Paul Bryan uria ni captain wa Atlanta FC augite makarungamia timu ino ciere ireta timu imwe kenda gutigirira makathaka kiri County League na matigacokere mabitia maria maruthikire kiri league ndiru ya County League. Okay, mimi naitwa Paulo, Atlanta FC player. So leo tumekuwa na friendly lakini ni ilikuwa ya sisi kwa sisi ya Atlanta team A na Atlanta team B. So Atlanta versus Young Boys. Game imekuwa poa. Imetoka draw 1-1. Ya kwanza Master alifunga Young Boys. So our captain akafunga ya pili. So the main reason ya kuleta hii friendly hapa ilikuwa about tulikuwa na meeting ya team tujue venye tunaingia County League, venye tutaendelea County League, tunaweza tukafaulu kwa hii season 2. Season 1 ni tulemea, tulitolewa points kadhaa lakini season 2 haitakuwa rahisi. Nimealia igwatitwe mbaru ni Douglas Chege uria ni captain wa Young Boys kuria LST. Game ilikuwa poa, ilikuwa sisi kwa sisi by then ile tulikuwa na meeting, tulikuwa tunataka come back again county. Sasa kuna ile management walikuwa wameorganize kitu ndogo tu tupatane. Tulicheza poa both side weather, kila player alijituma. Ilikuwa Young Boys feed ya Atlanta. Ilitoka 1-1. Sasa hii ni season 2 county, we wanna try it again. Hii time tumekuja tukiwa hard. Mistake tulifanya last time za mashabiki za players ndo hatutaki kurudia this time. Kiripotera medani ya mithako Chuka Igamba Ng'ombe mbeta Moni Kanyaga. Na thank you muno makiria Moni Kanyaga ni gutumenyithia icio cia kuria Chuka Igamba Ng'ombe na mandu haru-ini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mitufa wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira
nĩ njũĩ rĩu gwĩthamba moko na maĩ na thabuni nĩ tũkũiyũkĩtie na njĩra nene, no cio nĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ mathabuni mamwe matigaga moko na hunyu, ikagia tũguta bagi twa moko kana ka hand cream ũguo, na ndeto ĩno ĩkinyĩre nginya athuri amu mahota kuona tarĩ mahĩtia. Acani ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Nima nemeto ni kuria nyeni wa Karede. Utakioyo uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia. Kari kicienda gwikwo na ni no nguhe uhoro wa Food Fiti ngwire ati nyeni ciagire nuko ci part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Ndukindaririe kundariria thaciga. Reke ngwire uhoro wi Food Fiti. Food Fiti o muthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Tũcemanie kuo. Food Fiti kwa meza twaweza. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Selection. Kwa ukiugaga baby kiga matu
ndamenyaga onocio urite na mburi ari kindu wakwa ugurite na mburi ari kindu wakwa Jeni twadanite oturi cukuru nie ndarugoririe nda wake ngimuthamithia nginya kucheza mpira wagiriirwo ni ujokagiria ngatho wagiriirwo ni ujokagiria ngatho boy mutumia ucio ugaga ni waku ndamenyage ari kindu wakwa njitaga Diana nie ngamwita baby icokagire riria ukoria ciakwa icokagire riria ukoria ciakwa boy Mutigaire Mwarimu Georgia Wajaro Rotagwa boy wesokagirero. Good morning.
Na tuingia thini wa ikereka ria keri ria githaa gia thirika githaa kia mcerere githaa gia gucerereka tugane githaa gia guthukuma ni githaa kia mumathi tanie nawe muthukumi tanie nawe muthikiriria wewe ukiria rocine wathie kumatha giki ni githaa gitu ikihanda mugwanja na indo iko irumetie moko. How are you and good morning? Kulira mathira kuhana ati asante sana ni kwenda gucagura amwe na gutu Inoro FM seseni yake kana santa. Thank you kinya kure team ya online na team ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, muna wa SMS 22989 selection. Ebororwa boy weso kagireri wa jaro ainagira u ainagira riri ainagira kanda yahikitie muhiki mari nake X wa jaro ainagira kanda so wa jaro niwe wari X mari X to each other mena muhiki ucio wahikitio ni mundu ungi aya ni tanie na mutumia uria direnda gutuendere mwerekero ucio riu no ambiriria gute network na andu ni maroria no ucio gukicaga mborokeina Joki murege aroria atiri no cio rakisi jibuine aigo kana ibasa gutana ikara wega ndio ina baroro kama wada oigua ate arire okoria ciakwa ukiugaga baby kiga matumia irio kwario guoko tamenyaga onocio urite na buri are kindu wakwa ugurite na buri are kindu wakwa jeni twadanite oturia cukuru yedarugoriria nda wake ngimuthamithia nginya kucheza mpira wagereirwo ni ujokagiria ngatho wagereirwo ni ujokagiria ngatho boy mutumia ucio ugaga ni waku ndomenyage ari kindu wakwa njitaga Diana nie kamwita baby isokagire riria ukoria ciakwa isokagire riria ukoria ciakwa boy korwo nyondo cia Jeni no ciarie ciaruta wĩra ciuge atĩ nĩ cinjũĩ na ithathayaga rĩrĩa cirĩ na matu igayora cihutĩia na thogithi igayora cihutĩia na thogithi kana kau gakuĩtĩaga nako gũkorwo geko gĩ mũno cukuru mataĩ nĩko irigithathi rĩakwa ninagĩire nda yakwa tĩ sekondari ninagĩire nda yakwa tĩ sekondari mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendomenyage arĩ kĩndũ wakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy Rotumo Sharpshooter thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 30 guku ni kwa Inoro githaa-ini gia thirika njitagwo Wakares na niĩ njĩtagwo Kamonde reke twambe tunengerane mbeca cia changamkia ciringi 10,000 muthikiriria na twauga akiumia giki nĩrĩo changamkia irathira we nyũtigĩtie kĩndũ after Valentine ndambia matha ciringi 10,000 rĩa mbere nĩrĩrĩkĩtie gũthiĩ rĩu tigĩtie ciringi 10,000 na ici muthikiriria no ikorwo cia ciaku ko nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hure namba ya
star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oguo peke yake muthikiriria toiga kiuria kimwe ni kiiganite gikuingiria thiini wa draw ya kuria mbeca cia Changamkia na munyakani ate wathaka thaa ici ndororera tondu automatically ni uraingira thiini wa super draw ya muthenya wa Saturday rucini mwarimu mucio ni akanengera na milioni 1.5 wega imagine uthakite thaa ici oyingai Saturday uhoreire hau haku mucie wonaga ukahurirwo thimo ukaigua njitagwo mucio guku ni kwa Inoro ugetirwo ciringi ingi ciringi milioni 1.5 oguo macie ciaku ngai niki kingicenjia kikia mbere undu wa mbere ungika exactly undu wa mbere ungika ningi amba guthukirwo ni nyeni ndugiciria ringi mahuti mathungura ngakora ti oro wa food fit kaja nyeni tari nyama ica magatea wenderi Wathie maguru atia kamode ogitoka na ugianjo niguo niguikara wega angikorwo 1.5 na itume umene manyeni ri ndakwaria gikuyu Ekoro 1.5 ndogeria gikuyu ringi ri ndirari niki ati ukithie Citizen TV kana out 96 ndiraria gikuyu niki nako ya thimu niki Lawrence agitonga kiarie woe thimu Lawrence agitonga kiarie nibe turenda aya kuo yari aisikare haha we don't disburse ikare haha horo uguo nginya riria ukoya kado sari onge ukuoya by the way yes undu giako disburse no tusarie mundu ungi haha orori hello hi wa atiriri turacaria mundu etagwo Lawrence agitonga kiarie ndio agitonga kiarie guku ni kwa Inoro uyu ni wa Karindi tuhana kamode good morning to you how are you Lawrence I'm very fine eko de Makandara na ya Nairobi Makandara ya Nairobi ya Nairobi riu Lawrence witu ri twagwetera ciringi nginenge ciringi 10,000 cia kuma kuria gwa Changamkia ukimurika thimu yaku thaa ici mbeca icio ni twaikia thank you murathimo Inoro ture na rathimo muno geithia andu eri kana atatu ni mweithia my sister Lydia etagwo Lydia eko Lydia Kangemi aha na ungi na muthe wakwa etagwo Kiarie eko nake Gicagi niku Gicagi ni Embu Embu ko Runyenjes ora nembise Runyanja va kwanyu ni Runyanja ni ikumiriria aragitira ni Runyanja va ni ikumiriria aragitira ayo getonga imuvikani kando imuvikani na mutumia nora gukethia mama ne kivia iko we na mama yake gumukethia bijana mitambo rirari ndrenda gwe we na mbia aikare gwe atika batera wena kethia mongia waku gumukethia etagwo atia Gaseri etagwo Gaseri kaiko Kayambu sawa thank you and congratulations to you thank you very much Makandara wekaga atia uko ni no kwaso auguo riu ene wisa sifuna ibuno wa gerea bye thank you ni ikomirire nawe renda rianiriru ageithia muthe
ageithia mutumia ndarenda mamenyete mamenye kwina indo muthikiririo nawe wakorwo muhotani thimu yaku tukuhura o haha mitambo-ini urabatara kuhinya *236 *2# *236 *2# enda nginya gukethia mongia wake enda gukethia mongia ndwe ungimenya mena u mongia wake etagwa Gaceri Gaceri murate kagwire Juthubu Gatongi msafi salimika sana ona mundu gwitwo wa Jaumatha ona mwitagwo Joan Shike gwa mama Ketaraji ona Esther Du thank you so much Olivia Kefa zageitheka sana ona Sarafina Kenya Ju Esther Karaja wa Ruiro gwa Kairo na Gikonyo wa Thoko Kayole asante sana Dongo asalimike sana aterwa kakwanya ma volume iko sawa na gari KBW 927Z ya 2KW Sacco conductor etagwo Dennis Drefane Peter wa Goigwa arauga kuno ithuĩ turaria baza na Recho Jega from Iraq Baghdad na mundu wothe wi hau hanya mageithike sana haria Rwaka agithii hau mukira hena murasi ukoragwo hau wikira ekofia kinene thie wetie kanuthu urihe Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na ninjigua gwitira unduire uyu witu amunduri undungi ungikorwo tiga gukorwo ri unduire tondu ni munjiraga ati ni turacokia andu maundu ma utene eko oi ndwaigua ria ndagamba na batinge igwa thoni abukira ngeithi ciao ciariri mundu gwitwo First Mayor ndamuona ekuria Nyoivasha akugate muthe ugaga ni akenagio ni githomo giki tuheana go muthenya tondu andu mangika atiri andu a guthoma mabukuri na andu a kuigua ri ti undu umwe githomo kia mabukuri kira no githoma mabukuri nawe mugeithie ndiri ni muthuri twirigite guthika mwanaka wake uria ndakwirite wanirire ni urite etagwo Dictionary rungu ni ngarana tuetwo muthuri umwe ni ukuririkana ni ndaririkana agicoka agikoma ningi ngiguikirio kimutuma kuria gatangatho niguo ati ni akoma muthuri ucio gwetwo Njogu wa Makungu ibete hara muthithi na hau githunguri mwena ucio wa Karuri niguo agithie ro kuria keno mangoto nikuo twakomagia njamba iyo murwe niguo bena muthuri wi haria heho ri ugwitwo Nyutu wa muru wa Gathanju wa Mungai wa Gathanju na muru wa nyina ugwitwo ri banjirire kugeithie mburu ni ndageithika haria ngukunyitukiria ni ndageithika oneho riu ri hari maundu mokite haha na tondu twi haha ni undu wa muthikiriria ri na maundu maingi ni tumaritie ri ukanjira gucokera mbugu tiko kega kare gani neguo ni etukuhirwo ku riu ri mugiro kana migiro thiini wa bururi wa Gikuyu ri ni ndu tatu taurire mugiro ri na githungu ni kuga tabu riu ni undu wa mbeurika riau ria wa Joy Joy na Jomo nirio ritoi tabu ni mekumenya rito igwa tabu ni mekuigua riu ri mugiro ni kugiria ritwa mugiro riraumana na kugiria kana kurega kugirio ti kuregana kugirio na ni kugiria tondu Gikuyu-ini gwitu ri airitu ni mari na migiro anake ni mari na migiro niguo twanjia hau ona twanero twari na migiro taru Gikuyu-ini ri kihi gitigiakinyire mahiga ma riko acha tondu gwika uu ri keragwo ni gikurita na ni gwithetha gikagamuka gikerugagira niguo makinya mariko gitigiakinyi gigwitu Gikuyu-ini ri kihi gitiare no riri to gitikire thingira uguo giakomaga muhu-ini kimuhu to giatuika gitire thahu koguo kihi ri ni kimuhu na gikuyu kiega na kihi giki ri giaturaga uguo kiragwo gitire migiro to gitie kirarua riu ri
no nĩ mwana warĩ mũgiro wa kana gaka iretu gũteng'ũka gakonio kũringa gaikararĩra gaka nĩ ndanaga ona cũcũ ona maitũ akĩoya gĩcinga yoga oikarate ata gĩtembũrũko kĩa mũirĩtu kota gũtuga rĩu agaikara wega rĩu tondũ nĩ aringwo igua ruo ĩyo nguo nĩ ririkanaga kũringa rĩu nĩwe magegagĩra ndakwĩra na mirithigati ndũrĩ kaiji one rĩu rĩ mĩgiro nĩ kũgiria mĩgiro ĩno nĩ yaheagwo anake ndũgathake na mũirĩtu wa itũũra wĩtima wanja ndũrĩkaga na warĩka nĩ mũrũrũ ndũkanahambĩrie kana ũkome na mũirĩtu wa itũũra tondũ wataũkorwo nĩ wandĩra kana nĩ wa nyũmba nĩ wa gĩthaku kana nĩ wanyu ningĩ wĩtima wanja ndũrĩkaga rĩu kwarĩ mĩgiro mĩingĩ ĩringaine na maũndũ marĩa marĩ gĩkũyũ-inĩ na ti kũrĩa thiĩte atĩ nĩ ya tene ona rĩu ĩrĩ okuo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbari ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Shinaga goro mwere ugakira rugari onyonoreirie wendo oya mathakame-inĩ ugacoka ũgatherera meki-inĩ ngirĩta ngwĩciragia toro ndathiĩ ngakũrota wakwa nĩ ndecainĩire gũtũrĩrie wendo wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire kunĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wambere ngũcokeria Ngai ũyũ wa wendo ngatho nĩ kũnyũmbĩra gĩkeno ũheage thayũ wakerĩ ngũcokeria aciari aku erĩ ngatho nĩ kũnjiarĩra gĩkeno ũheage thayũ gatatũ ngũcokeria ngatho cia mwanya kanitha nĩ gũkũrũnga mĩtugo ũheage thayũ cia kana ciamũkĩre kendo wakwa sweetheart nĩkũnjĩtĩkĩra niĩ we ũheage thayũ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ meki-inĩ ngirĩta ngwĩciragia toro ndathiĩ ngakũrota wakwa nĩ ndecainĩire gũtũrĩrie wendo wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro yagoro niĩ menyereire riri waku nĩtanjata kengagata imeria rũcinĩ etagwo Karo Katru rwetagwo ihũa rũrũ good morning
Thadite tigetia kuota. Asante sana. SMS nyingi muno muthikiriria ukigobe tune kinya kure kwa 22989. Thank you kure kinyete mwena ucio John Wakiria ine Samizena asante sana. Joki Murege mwetagwo Mwangi wa Macharia wa Keiro wa Murera. Asante sana nimekuona. Yes ona mudo wito Esther Du hata we na kuona sana. Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo Jathiman Martin wa keyboard muthengera anasema kodani sana. Thank you. Ona mudo wito Maina Kibogo ya ruga Naivasha Highlands. Niko dani sana. Umeona Njoma Wanyadhish. Njoma Wanyadhera. Martin wa keyboard muthengera Honorable Safina Kenya Ajui Paul Dongwa asante sana. Kudogweta gonya Doma Broma Tigari asante sana. Steve Tacha mutaboine na ka Steve Tacha tukaithirie Helen na Ma Ignatius. Joseph Masharia mwana wa Mami asante sana. Julia Simon Peter Lingala ndakuona mutaboine Peter Waga Shosho Kegumo ona kegoko wakamano wa Kirere na waja umaritha rego mutaboine ugeithirio Kamode Samigunya ethedegwa Samigunya haria Samson Nails uni mwana wa thedegwa magaithike sana Mwende Yasmin akomitamboni na mudogo Ndirango farm kosaga na arauga ugeithike sana ona Slay Queen Walbagona na Masengotho wamekusalimia sana Mdoga wake Amatheri Githumu anasema tuko pamoja sana Baba Njao thank muno na Teriska Sanzelani asante sana happy to see you Wakarende oh thank you Michael Jogu wake Viriguo nake anakugeithia sana ona Dorcas Irina Terike Mani Shikima thank you so much Mirenjoki na Geshimo Wotha ya Mwagie Mutaboine Pire Tegige ona kiaria guku agithiririka yes tuka tunasemeza nyingi muno ginya kuria kwa 22989 yes ko tutikinyete no ntuko tukingetia mwena ucio thutha wa kaida tare kuraya ko withini wa Inoro twandikire kuigwa 22989 yes reke tumenye we ni haswiri kuraringa reke tumenye we kuriori kuhana atia ndaririka ndaigwa makungu makiuga ihesti arangaga mahigai niyo akarindike kuania maguru makwa ria mahana kuhia bara inye no bara niki ni gwota mwaki muno ugeka atia ukahia haha mbere ya maguru we maguru makwa nginya gacuire karia gakuraga gatiko ni ndota mwaki nginya hinde ya riua niki ndio bona ndota mwaki nginya kwerio niki ndio anania acha ndotaga mwaki ndaikara mahiga-ini kinya muthenya mami anjiraga kuma ng'ombe no ndaga mwaki ndakagia mwaki ndauma cukuru njakitie mwaki ngambia guota nĩ wagucĩtie heo niĩ ndiũĩ hata ti kũhũrwo itagĩota hata kwĩna heho no kũigua ndaigua ciana cia tene rauga nĩ twahũragwo mũno nĩ aciari aitũ ndotaga mwaki kwĩriũa kakaka no tarĩ Januari ingĩrĩ hau okorwo ndĩ mũciĩ ingĩrĩ hau mahiga-inĩ njikarĩte o gatĩ-inĩ ndiũĩ guota rĩu ndahĩte bara nginya ciuma thakame kũhĩa bara kũgũrũ gwakwa kwana kwa hoiti nĩ kũhĩa rĩu hĩndĩ ũguo ndaikarire ũguo njikarĩte ũguo mahiga-inĩ mũthenya mũkũrũ akoretwo igĩrĩra mũcere rĩu naniĩ to mwaki ndĩrohota hau ũguo ngĩnyitwo nĩ gatoro na iga rĩakoretwo rĩacenjio no iga nĩrĩcenjagio rĩngĩ ikarire mũno rĩ nĩ rĩanyitaga ũkaigua ihiga rĩu no ngĩranga rĩtingĩthiĩ no rĩrĩerũ nĩ hĩndĩ rĩoka rĩ nĩ rĩinainaga niĩ ndakorete ngĩka ũguo rĩa mbere ngĩka ũguo rĩa kerĩ o hĩndĩ twekĩraga mũcere ithuĩ witũ twekĩraga mũcere maĩ matarĩ matherũku ndaiguire thĩinĩ wa mũcere na mũtwe okarĩndĩ tene ũngĩateire kĩndũ gĩtagwo irio irio ũcio wakorwo tarĩ murder case tondũ ona ũngĩaheirwo irio tigie ĩyo nĩ murder ũngĩaitire irio kana ũrĩa ũnyite irio wambie gũcũnga cina mago ũkerwo ita hanini ũguo ũgacũnga rĩa mũico cikagwa hau okĩraga wacirĩagĩra hau thĩ cirĩagĩra hau nĩ wamũrugagĩra nĩ Mĩrĩ nĩwe warĩ minister kwanyu nina tũikaragĩra Mĩrĩ ende arabu arĩ na afia nĩkĩ Mĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ
Okorwo nĩ mũthenya Nĩ first born, rĩu nĩ first born. Aikarĩra nĩ harĩa mũndũ ũrĩa ũraruga mami atarĩ kuo rĩ, ũrĩa ũraruga he gatĩ karĩa aikaragĩra. Na nĩ twarĩ na ndarama yacurĩtio hau thutha rĩu ya mũciĩ. Ithuĩ nĩ twarĩ na ndarama mũciĩ rĩu yacurĩtio thutha o hau riko rĩu nĩgetha yũmage. Rĩu hau nĩho mĩrĩ witũ aikaragĩra. Kĩndũ kĩa mbere angĩakarangire nyeni cia ngima, akarange gĩtũngũrũ ũguo, ambaga gũtinia ngima, no ngima nĩ hĩire, agaikia maguta-inĩ. Akarĩa. Rĩu ithuĩ twĩrĩa nyeni tarĩ cia gũtherũkia. Tũguta tuothe nĩ anyua na ngima. Ahanaga thĩ. Ai. Arĩ mũnoru. Kũthakara. Mĩrĩ witũ arĩ mũnyoroku ma. Akoya matumbĩ ma ngũkũ, magaikia nyeni-inĩ, magatherũka makaboirwo na mwakarĩa. Na ndũngiuga akiraga ũguo mĩrĩ ĩtumberagia okorwo nĩ gacai. Tondũ wauga. Rũciũ mũtigagĩtigwo nake. Rũciũ mũtigagĩtigwo. Gacai gake. Iria rĩoka ambaga gũtahia gacikaria. Amba nona atarugĩte ngima, iria rĩtiagĩũka. Ambaga gũtherũkia karia kanini, agekĩra mũtu akaruga gakima gake ka iria. Handũ ha maĩ, mĩrĩ arugaga ngima na karia. Atũikaragira. Ũrahĩtithania uge. Kwĩna nyama. Nyama mami atietĩkagia. Nyama ndĩngĩarugirwo mũciĩ. Gũtarĩ aciari. Ithuĩ gwitũ wa Karĩndĩ. Nyama mũkũrũ ndetĩkĩtie mũndũ ũngĩ kũruga. Ona ndĩngĩarugĩirwo riko. Yarugagĩrwo nyũmba nene. Na yarugagwo nĩ baba na mami. Nyama ũngĩiguire kĩrai jiko makara, ũkamenya kwĩna kanyama. Na mami hĩndĩ ĩyo ndangĩonekire riko. Maikaraga nyũmba nene na mũthee na nĩ nyama kuota. Cikĩrwo maĩ maingĩ. Rĩu nyamũ mũikarie ngima kũrĩa yahĩa mũke mwĩkĩrĩrwo. Rĩu ithuĩ gwitũ rĩ, nĩtwaikaragĩrwo kidogo nĩ imwana cia gĩcagi. No ara mami na baba mathiaga thoko mũthenya. Matiatindaga. Matiatindaga. So nĩ ciana ciatindaga. Rĩu nĩ ithuĩ twatindaga na nĩ twarĩ na mũkana tũtiumaga nja wa gate. Gwitũ ndũngĩumire nja wa gate. Rĩu rĩ ihĩrĩ ngima tene nĩ yanungaga piũ. Nĩ yamenyekaga biũ nginya itũũra cio nĩ maruga ngima. Ihĩrĩ rĩu nĩ ciokaga gwitũ, ciataimaga ngima yahĩa igoka, ciakamĩkua. Ĩgatũtunya ngima itũ ya ranji. Na niĩ ndoneka nĩ niĩ kĩhĩrĩ. Nĩ niĩ ngĩgiria iyuo rĩ. Ngaikĩrio mũhu. Ngaikĩrio mũhu na mũiko. No na mũiko. Yatiga cianjĩkorwo na mũhu maitho. Igakua ngima. Twĩcoka tũiguaga thaburia mabati igũrũ. Na itiendaga nyeni. Itwarĩraga. Ciokaga igataima tondũ nĩ twarutĩtwo nĩ mami. Gũtingĩarĩire tũtahoete ona mũthenya ona atĩa. Ciataimaga hĩndĩ ĩrĩa tũrahoera mũcere. Ciatongoragia nĩ my cousin. Igakorera hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthoni witũ nĩwe wahoyaga. Nĩ mwĩcia yacio tũririkane nĩ ũndũ wa nginya Jerusalem na Isiraeli. Mahoya tũtiamenyaga tũtionetie atĩ gũtigithũkania mahoya ma irio ma gũkoma na ma bũrũri. Tũnyitithanagia mothe kana nĩ irio irarĩo. Ithe witũ ririkane bũrũri ũyũ ona Jerusalem, Russia na Ukraine hĩndĩ ĩno mararũa. Ũririkane ona president wa kũrĩa gwitũ Isiraeli Netanyahu onake ũmũririkane mũnini wake. Tũgakĩmahoera. Ũkiuga ameni. Akorwo gũtirĩ mũciĩ. Ũirwo nĩ ihĩ. Aikagĩrio gathaburia mabati igũrũ. Rĩu ithuĩ tũtiarĩ bahati either mĩrĩ arĩa kana ihĩ. Kana ihĩ cioka imũtunye na mũtingĩcicuka. Mũcicuke we rũciũ kĩrĩ gũcinwo. Yakoraga na thakwe. Na niĩ ndiethambaga. Ũguo njikĩirio mũhu. Etha njuke nyonie mami. Makoraga toro ndĩ wa white. Nĩkĩ ũyũ? Aikĩirio mũhu nĩ Aisaka. Makua ngima. Tiakorwo thayũ gwitũ. Tiakorwo thayũ. Ithuĩ gwitũ tiarĩ kũndũ kwega. Na mĩrĩ nĩ athiaga agatigĩrwo mbia agathiaga othithia cia mũtu.
Kakamari. Kakamukuira meciria. Kana kwanjorithia. Business minded. Ari wakarega nacio. Akahurwo nĩ ihi. Ndiahurirwo akĩringĩka. Ni manemetwo nĩ kũrĩa nyeni wa karĩndi. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ gũcamũkia. Karĩ kĩciendaga gwĩkwo nacio. Nĩ ũĩ no ngũhe ũhoro wa food fit ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet. Nĩwona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, carrot gũtarĩrie ũrĩa iru. O mũthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Tũcemanie kuo. Food fit kwa meza twaweza. Baza kugwa food fit muthikiriria nikuo turaingira thaa ici tondu githaa kia ranji ki bumper to bumper na ithwe gwa food fit muthikiriria turakuonia uria ungiruga irio ciena ratha akoni tunyeni twakwantu thakoro ati gutie mundu utangire aikone ciana cithoire matharu ciana ithoire kabici tukuonia uria ungithondeka kabici icio ati ciakinya metha-ini o mundu araria kanina na agetia ingi gwitagwo gwa food fit. Food fit tukwire for example ni ukwenda kuruga gatheri gaku muthikiriria ndwakaruge ro uguo plain asa ni wono gikarange gatheri gaku. Yes. Gakarange na kiro to kabici uguo. Tuga kabici ndukareke ihie reke cikare cie crunch. Ukiruga gatheri gaku ndukaruge plain uguo. Yes. Ekira tuhoho, ekira dania, no kameka gacua gatheri gaku ekaranga muthikiriria. Kena kindu gitagwo garlic. Uguo ne kuga gatheri kau undu wa mbere, kena nutrition na kena cama. Mundu wothe urakaria ndekwirisa. Ni ukwenda kuruga tucabaci. Yes. Rĩngĩ nĩ sapa ũraharĩria family yaku. Cabaci ciaku muthikiriria ndukaruge cia white oro ũguo. Yes. Thĩinĩ wa mũtu waku wa chapo gretera karati. Ongerera garlic thĩinĩ wa mũtu ũcio. Chapo icio ikiuga nĩ kũhĩa. Ũndũ wa mbere ihana to layers. Nĩ ta ibuku, nĩ njororo. Na ciena cama nginya atĩ itirabatara mboga. Unakula tu hivyo. Akaditiga gwiko uguo mangaina na to uguo tu ni ukwenda kuruga tucahe. Njahe nĩ ire magando aingĩ kũrĩa ukiruga njahe muthikiriria tauge ta kiaraji no kwenda sai twaku hau urarigwo gwika atia nduthie hau ha mama mboga omwetie karati omwetie hoho omwetie dania no omwetie rĩu kangari kau tauga twĩkĩre na no 10 wega ti ndotie ciĩnago acha rĩu karanga tucahe tou twaku ĩkĩraga karati hau gretera kana wĩkĩre twĩ tũgimoro ũguo nĩ wona ũkĩruga matharu. Yes. Na tugaga nyeni to matharu muthikiriria nyeni ni methemba meingi. Yes. Ni kuri terere. Yes. Ni kuri managu. Ni kuri mabaki. Ni kuri ici cia marenge na kahurura. Ni kuri materere na mrenda. Ona mawaru ni mariagwo. Ginya mafoso. Na ni kuri kahurura. Icio ciothe muthikiriria ni ukuruga wega family yaku etigire ni ya enjoy na tugaga anytime unaruga irio ciaku make sure hena greens thĩinĩ wa irio icio niguo irio ciaku igakorwo ci balanced diet. Yes, yes. Kwenda kuruga kamucere. Yes. Nigetha kiaraji. Ciana ikirie gukaraji. Etiga kumarugira mucere wa white oro uguo reke mucere ucio korwo na tumadoido. Thie hau hanyi na njoki hau gathoko-inĩ o hau nja mwĩre akunengere hoho. Yes. Nĩ kũrĩ hoho ya red. Yes. Nĩ kũrĩ ya yellow. Yes. Nĩ kũrĩ ya green. Tinangia to slices ũguo. Mucere waku wahĩa rĩ ndũkena tũhoho haha. Rĩu ikia hau thĩinĩ wa kamucere kau koroga we. Mangai. Kai mwathani. Nĩ ũrona? Unaona wewe ama ni mimi naona peke yangu? Aki nakwambia iko hivyo. Iyo icio he mundu ungetigithia. Gutire mundu ungetigithia. Ciena health benefit tondu ciena nutrition icio. Ciothe cieho. Ciana nĩ cietekera kuria manyeni. No kinya irie. Ciana nĩ ikuria gatheri. No kinya irie. Kwena irio iratote nĩ ciatigara. Gutire irio ingĩ no anga twakwira ati uthire mbeca nyingĩ hapana. Acha. Twakwira uthioro hau ha mama mboga akone manyeni mwire agutukaniria variety. Yes, yes. Kabici yaku ukiruga tia kuruga ya white oro uguo. Onayo tukarati uguo kahoho kagari kina tonyanya matocame na tugaga nyeni ndukareke ninge ihe twike brown na ni cia green ndukareke kabici ihe thubu reke gatwike ka dry tene tungionire nyanya
Leo kwanza ndio ni season ya nyanya. Leo kinya no ria nyanya cia stew. Nyanya tene. Wetagwa food fiti. Kwa meza twaweza. Githa-inĩ gĩa thaa thita kĩndũ na nuthu ũguo nĩ tũgũthoma SMS ciganona na SMS cimuthikĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu wĩkaga thĩinĩ wa irio ciaku gũtigĩrĩra nĩ ciagĩa cama ona makĩria nĩguo ithuĩ twakĩra ũhoro wa hoho na ngarĩki we nĩkĩ wongagĩrĩra nĩkĩ kĩgũtigagĩrĩra atĩ gĩtiagaga thĩinĩ wa irio ciaku twandĩkĩre gwa tutu 989 zakĩrĩ thaa thita ng'ang'a wa Njoroge arĩ haha agua tũmenye kũhana atĩa tũgĩcokereria gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ mũthikĩrĩria thimũ-inĩ tu tondu tukuingĩra raini citũ tukorwo tũkĩanĩria nawe reke tũmenye we tũkũmenye wega ũtũ wa kũrĩa mũcene waku kahũra na wantũ hiwa kĩgo-inĩ ndũkahũre nĩwahũrĩte mandĩ wengi no cio ngĩ no nĩkĩ ai rĩu tũnengere andũ acio angĩ chance nao tũmamenye wega tũmaigue na mageithanie kwa inoro in fact angĩkorwo ndũrĩ waria kwa inoro we nĩwe tũkwenda mũno makĩria twacokereria thutha wa mohoro ma thaa thita. Good afternoon. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ morotete mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho nĩ kũmaĩrĩria gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ andũ arĩa mathugundire na gũtabania tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Angirikani wa Wĩtima kũrĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria acio Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP moigĩte thirikari nĩ ĩrahithĩrĩra ekwĩrwo ngero ĩyo. Kũringana na Gachagua, ũthuthuria wa ngero ĩyo nĩ warĩkire ĩndĩ borithi nĩ magathĩtie gũikia ngono kwĩrwa ngero ĩyo mekwaragia hĩndĩ icera wobici-inĩ ya mũnene wa borithi gũkũ Nairobi Douglas Kanja ona gũtuĩka matina mũkora. The attack on the places of worship is an act of terror. We cannot discuss with any other officer other than AG himself because he bears the greatest responsibility over security in our country. This meeting was scheduled by him. He did not even have the courtesy to tell us he will not be there, but he was instructed to take off shortly before we arrived. We have information from inside the police service that these investigations are complete. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively located that they are the ones who are in Wĩtima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa ũtongoria wa kaunti ĩyo nĩ ũtabanĩte igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho kumana na thayũ ũrĩa makoretwo naguo gwa kahinda ka mĩaka ĩtatũ rĩu. Gavana Ndagĩtarĩ Kiarie Badilisha no ũratongoretie atongoria kaunti-inĩ ĩyo akiuga ũrũmwe nĩguo mũthingi wa tabarĩra cia ũkũria cia kũguna mũingĩ. Simon Ingure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ igongona rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa AIPCA Cuma Kĩnangobu na gwĩkinyio nĩ Gavana Kiarie Badilisha hamwe na atongoria athure Nyandarua makiuga mekĩte ũguo kumana na thayũ ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ĩno ĩrĩa yatũire yũĩkaine na nditimũrano cia kĩũteti gatagatĩ ka MCAs na gavana. MCA aya nĩ mahĩtũkĩtie bills nyingĩ mũno ona ta university ndamwĩra tiga nĩ MCA matongoretio nĩ speaker wa iganjo ya thengiũ mũno speaker nĩ ũndũ wa gũtongoria timu ĩno ũnyitanĩri ũcio nĩguo tũkinyĩtie hatũ. Kũringana na gavana Badilisha, ũiguithanio gatagatĩ ka atongoria a thirikari ya kaunti nĩ ũrehete umithio mũnene kuona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria Nyandarua na gĩkĩro kĩnene. Thirikari ya witũ wa injinia niĩ ngĩoya gĩtĩ he manyũmba marĩ hau makĩtwo no nĩ tũhotete gwĩkĩra facilities kũu thĩinĩ
nĩ ũnyitanĩri ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria a kĩndini mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe agĩkinyĩrĩria atĩ mbara na ngũĩ itirĩ na umithio. Igongona rĩa mũthenya wa ira rĩgĩtanywo gũkinyanĩria waki wa nyũmba ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa AIPCA Cuma. Gũthiĩ ngoroba nginya 4, Your Excellency, nĩgetha atumia aitũ mathoma magacoka makambata kũu igũrũ magakoma, tondũ tuthiaga conference ya thikũ 3. Rekei tũmwĩre andũ aitũ tũtikenaga mũno rĩrĩa twaigua gwitũ gũtirĩ na thayũ. Kũrĩa guothe tũrĩ ona tũngĩthiĩ kũ mũciĩ nĩ mũciĩ. Koguo niĩ ndamũhoera MCAs, governor angĩhĩtia nĩ mũmũkore, no ti kwambĩrĩria kũrĩa maũndũ maingĩ tondũ andũ matikũraga mena mbara. Mwena-inĩ wake seneta wa Nyandarua John Methu orĩtie thirikari nene onayo kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire nĩguo kaunti ĩno ĩgacĩre ikĩro-inĩ ciothe. Barabara ya kũnyitithania Nyĩrĩ na gũkũ gwitũ Nyandarua ĩno ĩgeraga Ndũnyũ Njerũ ĩgathiĩ ĩkaumĩra Ihithe. Ithuĩ wĩra witũ no kwĩhoka Ngai mũno makĩria, tondũ harĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mweri 2 mweri wa Januari arũgamire mbere itũ agĩtwĩra ndani ya wiki 2 barabara yenu ya kutoka hapa Ndũnyũ Njerũ kwenda mpaka pale Ihithe nitatuma contractor hapa na hiyo barabara inaanza. Ogwa Bishop unajua gwetera wiki 2 itiri ciathira kuma Januari ya 2024 no kwĩyũmĩrĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihire kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa bodi ya kũramata mũciĩ mũnene wa Eldoret nĩranĩire kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na njĩra ya gũthondeka mĩtaro ya kũnithia maĩ ma gĩko. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte mwerekera ũcio ũtanyĩte kũgacĩrithia biacara hamwe na kũgucĩrĩria aigithia makĩria. Arĩtie rĩrĩa onjoria makoretwo magĩtetia maĩ ma cioro kwaraha biacara-inĩ ciao na makĩria hĩndĩ ya mbura. Salome Murugi atũtirihire na ici. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augĩte atĩ bodi njerũ ya mũciĩ mũnene wa Eldoret nĩ gũtigĩrĩra atĩ mawĩra macio nĩ mahota kũhingio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ahũri biacara makarutĩra wĩra wao kũndũ gũtheru. Ikinya rĩrĩa augĩte ningĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria onjorithia angĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Our policies, infrastructure upgrades and urban planning, including water enhancement and sewer line improved systems, are critical and in our plan. As an administration, we are committed to making Eldoret a city and works for its people. At the same time, focus must be on cleanliness, order and organization to ensure that Eldoret remains Eldoret to residents, attractive to investors and model for other cities in the region. BRT already hau kabere aikari a kaunti ĩno makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa maĩ kwaraha mũciĩ-inĩ wa Eldoret mũno makĩria mahinda-inĩ ma mbura, makiuga atĩ biacara ciao nĩ ihutagio na njĩra nene thutha wa mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko gũkorwo makiuga nĩ hinganaga maita maingĩ. Tauni ĩno itũ ya Uasin Gishu rĩ, gũcirĩ plan ĩrĩa yekirwo ĩgĩthondekwo rĩ, yarĩ plan ĩtarĩ njega. Gũtirĩ njĩra cia kweheria maĩ. Okorwo nĩ mĩtaro ĩrĩa ĩthondekagwo ya kweheria maĩ rĩ, ĩthondekagwo hanini ĩkehererwo. Gũtirĩ mũndũ wa kũbuataga mũtaro ũtũ nĩ tũreheretie tĩri last week rĩ. Wiki ĩno no ũkorwo na ihiga rĩingĩrĩte mũtaro ũcio gũtirĩ. So the system ya drainage Uasin Gishu town and Uasin Gishu city very poor. Ona drainage nĩ gwatuĩkĩte nĩ igũthondekwo na tarĩu haha ũguo hĩtũkĩnĩ ya Turkana kwaura mbura nene. Maĩ marĩa ma capsule moto nĩho magera hatigerekaga na hau nĩho harĩ na priority. Nikĩo mathondeka bari ĩna hau thutha. Na rĩu gakora nginya na mĩtaro yarĩ kuo ti mĩhingũrwo nĩ hinganĩte kidogo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonathan Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno
njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wakarĩndĩ wa David na Simon Kamonde. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wakarĩndĩ wa David na Simon Kamonde. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya importwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya Hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa David na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndoiga ngũinĩre rwĩmbo kamami ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ, no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga, no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga. Kĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ, kĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ. John wa Phone Place, salimika sana. Twatũire tũrũaga na Njoki, gũkĩire gũtukire no mbara, korwo ndanakũhũra kamami no akakisia bico mũnyeni, korwo ndanakũhũra kamami no akakisia bico aniĩ. Kĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ, kĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ. Jerry wa Uti Shoro
twatũire na ngarari na toki no kwaria maorithia wĩ mwanya tũkĩbanga kaũndũ tekũrie ũnipushaga mũno atibu tũkĩbanga kaũndũ tekũrie ũnipushaga mũno atibu ngĩthigithwo nĩ cirũ warĩkũ ngĩthigithwo nĩ toki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ wanie Dama Mobile Spares ndagũithia thimũ ndatiganirio handũ ta ikoro ngĩtigwo na kĩronda kĩa ngoro nginya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ nginya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ ngĩthigirwo nĩ cirũ warĩkũ ngĩthigirwo nĩ toki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ wanie Samburu geithĩka baba Jeff Warogai twende kazi Lydia wa USA salimika sana sana Bunyandara kanje 90k kamso rwetagwo warĩkũ oyaza tharita mũthikĩria ndeka 17 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good afternoon 90k Kamuso here comes Psycho Motor wawa Karisa Fro Studios beautiful song rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa gĩa gũcerereka tugana gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa kĩa mũthũkũmi tanie mũthũkũmi tawe mũthũkũmi ta kamande ũrokire kũringa hasu gĩgĩkorwo gĩthaa gitũ gĩkinya mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moka. Good afternoon asante sana kwa timu ile kinyete kule kwa 22989 ucio ni mwena wa SMS. Thank you so much timu ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok Inoro FM, kweta kwa X Inoro K, Instagram Inoro FM _official kwa ugwothe tuka guthoka katweka munata wito WhatsApp channel itu eta kwa Inoro FM kwa mohoro mahina hiyo kama mukirore kuhana ukethie Facebook acaria wakarede wa Ndeithi ni ukumwona ayo ni page yako personal ukethie Facebook acaria Simon Kamonde Bogwa ndoiga kuinire rwimbo kamami ona korwo ndũngĩigua gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga kĩthigithwo nĩ cirũ warĩkũ kĩthigithwo nĩ njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie. Asante sana no githeke sana toka Facebook ukithio sharia Simon Kamonde Bogwa ni ukumuona yes ni page ya Simon Kamonde unakuenda ufollow hiyo wakarende wa Ndeithi hata yako Facebook very nice na ako TikTok ni ole Instagram ona onede wakarende wa Ndeithi bado yes I'm on Instagram man na niki kukoragwo Instagram ni kuri X ni kuri TikTok ni kuri FB Of course yes. Atwakarinde Ndeithi. Yeah.
Mwana baba mama kobo kiaithike sana Panuel Wainaina salimika sana ana mwedia wa irato kodo gwetagwo Moro arauga Moro ni mitambo-ini tena sana Jathimana presenter nikiwa Ruby the Flyover thank you muno how are you Nico Tunda ndakwira Admiro Kingori wa Magumwe guku Papa Nchawa santa sana twakuona Onesmus Muohi we Jiro Dukaine arauga guku manyitire mitambo wega ta wega happy birthday to me hello Monday ucio ni mujiristi original wa Subukia umuthi ni birthday yake kodo gwetagwo Subukia kianda mwena wa Gathima maikirite Inoro mwena ucio wega ta wega PC ya Kagemi kine jega wake gosha santa Aracho Jenga Michael Jogu wake Feregwe nimekuona na Honorable Safina Kenya Jui Esadhika Rasta Gala John Shi Kegwa Philip Kangara kuma county government ya Kirenya Gathegio na Jona Muthaga wake Amathari githua koine waka Masharia hata nimemuona tena sana ona mundu gwitwa Elija Ngari onake ego aroria mko aje wazito tuko fine thank you sisi tuko best hata wangana muona huku thank you na mundu ungi gwitwa Olivia Kefas araiga 247 ko ajeria ni thika 247 ni kugatiriri 24 hours 7 hours in a week 7 days in a week nikiria ni ajira adikite 237 237 neo thika ni thika Steve Touch emutaboini na bunda wa mai arajiro nake akodani sana thank you engineer Max Makadam Zanyaga Gicovia mutaboini John Kinyozi arauga kundo gwetagwo Juja Master kuno Inoro Rathamaka agithua koina waka Masharia onake mutaboini na ni wageithio ni Pastor Kamau wako Muthai ni ndageithika arauga ageithirio andu othe ako Muthai imero ni mageithio ni pastor wao chairman ya mitambo-ini chairman witu wetagwo Mucina wa Chemist he's outside the country yeah he's outside the country he's abroad yani that is what I'm saying daligoko ni na madama tatu akaridi na tigwetia ni ndigibanga thamari ya guthie na nja wa bururi moe kumenya wiki mwe ne ko hype wiki mwe wiki ta igiri how do you manage to go outside the country silently how ungioya tendege uthie bururi ungi wa nanja ukirite wakaridi how hena andu wa mbere hena andu mathiaga nja wa bururi toria we uthiaga Jabini toria njuka wira ona Jabini itagithia no no uthiaga at least Jabini once in a month itigo at least once in a month uthiaga Jabini so hena andu mathiaga nja wa bururi uguo kaigwa mundu e Dubai next month the US mwaka ucio kira mweri ucio ungi riu uria we winuka gicagi hena andu mathiaga nja wa bururi uguo so kuri andu acio ni kawaida kumagara titawe riu kana nie ona tenawe salimika sana once ona wewe nawe haha ni wetekira etondo kuma ria ndokire guko ndire ndaigua umite guko kire ti muno ndi Naivasha kire ti muno kana kara ona guko in fact kumatulania nawe handu haraihu thiete no akanyiri riu Embu Naivasha just with you gato kinderia no twithie no turimagara kai atakire mundu mahitia nyora twihitira ati haria ugatuika ni uraumagara aza ita ndigamwitira no kinya mumenye mucine nja ngai wa bururi na dararia akirite ona gutire mundu no anga ui ndiuwi ini ndirakwira na daragia andu nie na kengwire na tigwitia ena ti mwetho noro wakarindi tigare uja wa bururi nginya ekengie ngari tigaja wa bururi ekengie ngari ya ukahana Paulo esa diga na Paulo digikinya Paulo no ndoro kidogo igana Paulo ndungi Paulo ethi muno wakwa Paulo kidogo ingetindagia kana video no ngamenya mukamenya ndingiagwa tondu ingeka mungimenya ndinayo ta uhunjĩria hau thĩinĩ kũrara ho no nginya ngari ĩrarara ĩika atĩa na nĩ njerũ no rĩu nĩ hoya Ngai ndakanareke iywo tondũ
John Wafula na uhuru Otire kindu hoyagira ta ngari yo yakwa ndende mihoyagira muno uga gati ana nduri Ngai mwathani rukanareke ngari yakwa iyo tondu no ukorirwo rukenda ndure mwe no ukwire na uhuru kire inde ndingehihia ringi njukire ngore hatire akare njukire ngore aria ndaigire ngari hatire ya maundu ni meri bue hau kana nyuka ni maratathi uguruke ndorokera ngore ngari yakwa hatire makagota ri urage makaga pio ndigatuma thame kuria njikaraga thie kundu ndirona security serious tiondo waku tiondo wakwa tiondo wa ngari kaba maingire nyumba makue TV na makue indo iria ingĩ muthenya uria gatuika ne waheo ngari ni wagura ngari njeru ri ikararako nawe ukarara njuria ngararako hau thiini wa ngari ikitemo guo ni yemwe ngari yagira hau ngira hau ngarara hau kumania na hau thame othieko kundu ramenya ni gated community njoke riu njarie handu riu iri githambagirio ti thambagio ati ni kundu guothe aca ti githambirio kundu oguo ni aguoko kumwe ngari ni aguoko kumwe ngari yetaga riri wa ngari ndike gutaririo wamenyire ngari ithura moko maingi ni undu wa nginya mathina ma wiro na ki yetaga guoko guku na nigetha ukimenya ningi kuneana ngari ni thiaga ikaringithio na guku gatura na macira kana igathii geka wiki nae na ndume your driving license miguoya Nokiambe weke basics no me muira ne dereva ndokangua rege akuaga mundu ndawaga mundu atia kweno ko ona itange gecika ego imagine ego gekekerigiria ngari ri ethire nginya marua ubonage githii atia thiaga wani thiaga 120 tamburaga nginya bathi na marori chua nyamu nĩ tware nĩ wĩ kwao ingĩraga ngari ngĩkuo nĩwe ngamba ngaigua cigacuka wega ndirikanaga mũthoni wakwa ũkegaya na mcai wega Deithi aigua ngai gaka nĩ kamwende by the way thaa ici rĩ ndirĩ ndakwĩra Sifuna nĩwe ũrarĩa ndirĩ ndakwĩra Sifuna nĩwe ũrarĩa we turauga we are sifunated we are sifunated niĩ ndirĩ ndona mũthuri nĩ ta Raila ũkĩrĩte like Raila's spirit is back in Sifuna. It is now in Sifuna. Muthuri ucio reke ngwire ararungu he nyamunie kitengela nie ndire ndona mururungano ta ucio andu maumirite mirurungano ya muico tuonete uguo yari ya baba muthenya wa ira timu ya Oburu irari na mucemanio na guku Mombatha korahana atiri ndika ni rwathie mucemanio wa aya hena riu mucemanio wa Oburu ati ni youth leader Oburu na ni araugire atiriri ni mbaya sana araugire atiriri ithuĩ tũtingatĩte Oburu tũtingatĩte Sifuna ithuĩ nĩ Sifuna nĩ abati gũcoka kĩama-inĩ ithuĩ no gĩtĩ tũrambire kũmweheria nĩ ũndũ wa disciplinary issues no tũtimũingatĩte nĩ acoke Sifuna thaa ici nĩ warĩa Sifuna ahana rĩrĩ ahana in short he is now the Raila he's now the Raila Sifuna is now the Raila nĩ Raila ũcokete kitengera kurahanago gũtarĩ kũrĩha mbia kwa Oburu kũrahanaga kĩrabu gĩtarĩ ahiki Oburu ni kama club bila madem ena visa ndĩrona ta kakĩra deswanga maikarĩte na Oburu makĩhehanĩrĩra akĩmonia visa ndĩramenya aramonia angalia kitengera ngai niĩ ndirĩ ndona ũguo mani ndĩonire Oburu marĩ na 300 ona matirakinyĩte tiga kũmongerera andũ mararĩ kĩndũ ta 200 no mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Sifuna we na babu
Wina babu. Wina Orengo. No na tukihuthira maitho ma mwiri uyu ri. Urore no kirore. Witue mundu. Ni weta mundu onawe. Ukirora uge ukwenda atia. Mundu wina rucio rwake. Wigirwo haha hena Oburu. Na mwena uyu ungi Gladys Wanga. Mwena wigirwo Sifuna na mundu gwitwo Babu Owino. Ungicagura mundu wina rucio rwake. Ona haha Oburu ri. Okerwo bona thiwikirwo Junet. Na mwena wa Oburu ongererwo Junet ri. Umenye mwena uyu ungi ri. Twina nginya etawate uyu senator wa naku kwao. Wako. Wa naku kwa Raila etawate uyu mewa ni uyu akoerwo ya. Osotsi. Wongererwo acio. Na gimwena wa Oburu ri. Niguo ndukairwo muno ongererwo Njoho. Ni undu wa deputy president. Ungicagura ha. Baby. Lakini Sifuna go. We are Sifunated. Sifuna go. We are Sifunated. Na ndronire by the way youth. Omanya ne baru. Na the best thing ni ate ena youth. Na mararigirwo na tia gas kidogo. Gutiagaga oguo we wa nendwo ni. Manoririo ki. Ni riri urarumirirwo niki na nie ndirarumirirwo na ni number 1. Ate na ngiriko na tia gas. We are Sifunated. Sisi ndio Sifuna. Ana rebo maraina haha reke nguhuteria kidogo. Mena rwimbo. Ni. Itho na ithuĩ Sifuna. Bururi ũyũ ũrauga rĩu nĩguo Sifuna. Tisa Sifuna thiĩ kĩharo rĩ. Sifuna ni sisi na sisi ndio Sifuna. Kĩndũ kĩa mbere augaga rĩ. Augaga mimi ndio Sifuna. Rĩu kũra twĩkire to Sifuna wika Sifuna. Nginya ithuĩ ene. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ Sifuna. Sisi wote ni Sifuna. Kwa hivyo wakiguza Sifuna. Wameguza sisi. Mpaka mlima. Igwa baruru igwa. Aha. Jeshi ya baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Sini wa baba. Rĩu Sifuna araingĩrana nĩguo kĩharo akauga nĩo jeshi ya baba mena Babu Owino mwena ũyũ mwena ũyũ kwĩna Winnie Odinga Oburu akarigwo tabĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtongoria agakorwo na boro-inĩ hana ũguo nĩ ũndũ wĩna genuineness thĩinĩ waku you're genuine nĩ kuonia wonetie bũrũri atĩrĩrĩ that you can lose a seat talking the truth and standing by the truth. So it is not about money. It is not about superiority. No, ukoro we willing. Ate we willing gote nginya iturwa. Ugamena muingi. Ayo akaba disco shika na rahashika re. Ndore keregero kia muoyo. Hallelujah. Sifuna salimike sana. Ko best. Na ria makuona video mauge kana ni Sifunated. We are Sifunated. Ama they are not Sifunated. No, ko nduri guku. Food fit. Twathiĩ kwendia bills rĩu gĩtwambe tũrĩhe bills mũthikĩrĩria twathiĩ gwa Food Fit gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa ranji tondũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 34 wĩna mũkawa waku handũ nĩ hĩndĩ ũramarugĩra tũtengo nĩ hĩndĩ ũramarugĩra tũboco nĩ hĩndĩ ũramakarangĩra gatheri nĩ hĩndĩ rĩngĩ ũramarugĩra tũthũkũma harĩa tũkabici rĩngĩ wĩ gwaku mũciĩ nĩ hĩndĩ ũraharĩria ranji kana kondo kuharia thaa ici ni oige kinya thaa imwe cio tuko ukorwo kihangania na kiria family yaku ikuria gwa Food Fit turakwira no ruge irio ikorwo cina nutrition value na itigakorwo cina goro cio muingi kuhaririria uguo ne kuga family yaku ikiria irio icio irari ekenete irari ekanina na irio icio ikamaka mwiri wega ukiruga tutengu twaku ugikaranga tuboco tuura karanga ndugakarange ati o uruge ongerera ladha ongerera value thĩinĩ wa irio icio ongerera kĩndũ gĩtagwo nutritional value thĩinĩ wa irio icio nĩ tũtengu ũraruga nĩ twakũrĩa na mũcere nĩ watinangia gatũngũrũ gaku wega hena tũmaguta hau wega gatũngũrũ-inĩ kau rĩ tatinangĩria kangarĩki nĩ warĩkia oya tũnyanya rĩu nona karonjorojo kauwe
kahite o wega rĩu itĩrĩria tũtengu twaku hau reke ndengũ nyanya na gĩtũngũrũ ciambe ciingĩrane o wega ndũgĩkĩre gathubu rĩu nĩ ũndũ wa karonjorojo na hau bado thĩinĩ wa tũtengu tũu rĩ mũthikĩrĩria ngĩrĩtĩra karati nĩ ũndũ wa gũkenia maitho nĩ wĩkĩrĩte hoho kwanza ikorwo atĩ nĩ andũ marĩaga hoho mũndũ kora mũndũ nĩathura hoho ikia gũkũ makona atĩ nĩathurania hoho na athurania irio ũngĩruga hoho wega gũtie mũndũ ũgũcithurania tũtengu tũu tũhana atĩa kamũcere na kore mũthikĩrĩria rĩ nĩgakũrĩanĩria rĩu tũtengu tũrĩa gacamukie maĩ nĩ macamũka ĩkĩra mũcere waku mũcere nĩ wahũa maĩ nĩ wahĩa wega hau kando rĩ karanga tũhoho tũtũ tũrakwĩra kahoho ka ngirini ka rendi na ka yero wona ciahĩa rĩ oya mũcere ũrĩa mũhĩu rĩu tukania wega na tũhoho tũu thĩinĩ wa thani yaku gĩciko kĩa mũcere haha kando rĩ nĩ tũtengu tũu twakaranga na twauga tũtengu tũrugĩtwo o wega na tondũ no nginya tũkona balanced diet rĩ nĩ wona haha kona-inĩ tũrenda ũrĩe manyeni vegetables na ciĩ hau nja hau hama mamboga ũcio gũtinangagĩria thiĩ ũgũre rĩngĩ tũthũkũma ĩkĩra tũterere na tũspinach karanga wega thiĩ ũgũre tũkabici na gakabici ũkwenda kahana fresh na ndũkaruge ningĩ ihĩe makĩria twenda kĩndũ crunchy nĩ kanyama ũraruga tũkiuga wĩna ũhoti ũcio wa kũruga kanyama ndũkaruge nyama oro ũguo ĩkĩra kanyama gaku garlic ĩtagwo saumu nona nĩ wekĩra ka garlic ũndũ wa mbere garlic nĩ ĩhũthagia nyama tũtige ũhoro ũyũ tũtige kathiĩ na mbere mũthikĩrĩria gwĩtagwo gwa food fit irio ciĩna cama na ciĩna nutrition value macio mothe ĩtagwo food fit kwa meza twaweza twĩre kũrĩa gwa 22989 na nĩkĩĩ wongagĩra thĩinĩ wa irio ciaku gũtigĩrĩra atĩ ciakinya metha-inĩ marauga mami leo hii cabbage imeweza mami leo nini umeweka kwa chakula 22989 food fit kwa meza twaweza baza thathi ta muthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 37 kana thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 22 gũkwarĩ kwa Inooro FM mũcio tũngina ũtana na tũthake rwĩmbo rũkuhĩ mũno nĩguo tũgĩcokereria tũke twethi mũno tũtigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 12 twetanĩre ciringi 10,000 cia Changamkia tũrauga Changamkia mũthikĩrĩria akiumia tũrorete ta mandĩte ĩno nĩrĩo ĩrathira na no twende we ũkahayanaga wĩira waku ũkauga nĩ warĩire mbeca kwa Inooro hĩndĩ ya Changamkia huria ici 10 itigarĩte thutha wa ndagĩka 10 wagwo nĩcio gũthaka ũmũthĩ automatically ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa Saturday ya kwĩhotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 1.5 ene milioni 1.5 uguo nĩ kuga ona tũngĩhũra thimũ mũthĩ tũkwage no twĩke tiwe warĩa mbeca tigiti waku ndũnorĩra automatically thĩinĩ wa draw ya Saturday uko ndani 1.5 million oya thimũ yaku hũra namba ĩno *236*236*2# Ogwo tu muthikĩrĩria ũrabatara gũcokia kĩũria kĩmwe okorwo wĩna ũhoti cokia ciũria igĩrĩ na mana nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa hihi tũgũkorwo tũkĩnengereria ciringi 10,000 kana okorwo we nĩ ũmwe wa andũ arĩa magakorwo makĩnengererio ciringi 1.5 million Kenya shillings. Mami witũ ndũmĩrĩri ciaku niĩ nĩnyitaga hĩndĩ mami kũrĩa ngũgĩka atĩa na nenda tairwo nĩ mũng'arĩ wa thĩka kĩa ndutu tũere Ngai ũrĩa warĩ na Musa Misiri kĩhonokia ciana cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ andute kĩa ndutu cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ andute kĩa ndutu. Tony dakinya theka wa mutina moru tanyitirwo geni nĩ burugo ore abiguaga
ndagĩtarĩ wa Chang'athĩka akenya nĩ aruti ya gũthima ũrũrũ wa Chang'a na ndirĩ ndamenya akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo kĩrathi akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo kĩrathi thutha wa kũnyua kĩrathi mami ngĩrakara mũno ndagĩka ithano toyũ wa gũthwo na njogo makanua na nĩ ũrũrũ wa Chang'a mami nĩ ndoro kwĩnyongo ũnyuaga tũhingĩte maitho taya maraoya ũtekuona ũrĩa wĩ mbere yaku manĩkũrorerwo ũtekuona ũrĩa wĩ mbere yaku manĩkũrorerwo gũtirĩ kĩndũ kĩoneki thĩka tawanda na Chang'a ũkĩnina ngirathi ya mbere orio rĩtwa rĩaku ũkĩnina ngirathi ya kerĩ gathatheo mũtwe ya gatatũ ĩkĩrĩkia gũthira kanjia gũitarũta worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo abotige kidogo gĩthutha wa gũtukanĩrwo biũ nginya ũkagaĩra wĩkoraga nginya nguo ndũrĩ enjaga ta mbũri ũrĩa ũkeruta kĩandutu maitũ ngainũkire ũtukũ thaa kenda Chang'a ĩtanaima kũrĩa rugagĩrwo na rĩkorwo Musa no ariũke no ndute kĩandutu na rĩkorwo Musa no ariũke no ndute kĩandutu kĩndũ kĩoneki thĩka tawanda na Chang'a ũkĩgũtha ngirathi ya mbere orio rĩtwa rĩaku ũkĩnina ngirathi ya kerĩ gathatheo mũtwe ya gatatũ ĩkĩrĩkia gũthira kanjia gũitarũta worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo original ya rwĩmbo rũrũ nĩ amũtigĩire Sam Kenothia waithaka wa Jena mena Kabuda makarokuja na gita yake rĩu makarweka remix Santa gĩthaa gĩathĩrĩka mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩrĩra Santa sana kija kũrĩ we wĩkwĩra gwa 22989 na Santa wewe ikareta we silent listener na kuita wĩra waku rĩngĩ wĩna agatuka gaku na wĩna radio one radio Inoro wĩna mũkawa waku na ũmekĩrĩra Inoro cimaroka kũrĩa raji magaithĩke sana atwakwĩra akinya nĩ kũrĩa nĩ gwa food fit mami kũrĩa ngũgĩka atĩa na nenda tairwo kinya nĩ kũrĩa mũthikĩrĩria tũrakũririkania ũhoro wa food fit tũgakwĩra food fit nĩ gũtigĩrĩra irio ciothe ũraigĩra metha-inĩ yaku either nĩ ciaku kana nĩ cia family nĩ ciakinya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ciĩna cama ũrĩa wagĩrĩire ũũ atĩ mũndũ wothe ũracirĩa ararĩa agatigwo na flavor na tauga atĩ irio ciaku ciĩkĩra cama ũcio itirabatara maũndũ maingĩ hoho nĩ ciganĩte ndania nĩ ciganĩte kĩndũ gĩtagwo garlic ũngĩmĩkĩra irio-inĩ iko sawa tena sana gĩtũngũrũ nĩ gĩa bata mũno angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo na flavor thĩinĩ wa irio ciaku nyanya nacio ikongera kĩndũ gĩtagwo ũtonga na rangi thĩinĩ wa irio ciaku karati nacio natural sweetness na bright orange color hĩndĩ ciothe ũraruga irio dania nacio rĩ citũmaga irio ciwe kana ciĩ fresh hoho rĩ ikongera rangi tondũ kwĩna hoho ya red kana kwĩna hoho ya yellow ya green icio ciothe saumu nacio igakorwo na kĩndũ gĩtagwo aromatic flavor nĩkĩ ũraruga ũmũthĩ nĩkĩ ũrabanga kũharĩria family yaku kĩndũ gĩothe ũraruga ũndũ wa mbere make sure kĩna kĩndũ gĩtagwo greens nacio gũciona twauga ci hauja hau hama mamboga kama kanio gũciona ciothe nĩ ũkwenda kũruga kabici nĩ ũkwenda kũruga kanyama nĩ wonaga kũkũ kĩa tũkarange ngũkũ
Twe kwa food fit muthikiriria. Tukarangira kagoku. Riu ni gakuku twenda gukaranga. Ne wamba wathie wagaikia mai ni maheyo ne wakamunya guoya. Ne wagaikia mwaki-ini hanini niguo kaume tukothi kana tu maguoya tu extra tukoragwo hau. So gatie na guoya wanje utigarite. Riu gatinangie wega gicigo kwa gicigo kiero mwanya, ngingo mwanya, githuri mwanya, gatitira mwanya, kila kitu mahali yake. Cikie mai-ini. Ne wacamukia gakuku kau wega. Na ndugekire ati mai maingi ati iruzage flavor. Riu icio ciothe ni icamukite. Gakuku gatikari na tumaguta twako hau karaga basha. Taitiriria agacaumu thiini wa gakuku kau. Oya kangari kima. Itiriria. Nona. Oya ngira kajinja. Jinja ni tangawizi. O hau gakuku-ini kau. Ikira gatunguru matie wega. Oya tunyanya. Kahoho. Koroga ivo. Koroga uguo muthikiriria. Tumae turenda tuni. Tumae tunini. Igithie kuhia ri. Tu tundania hau igia tondu tundania ni twa ku garnish. Tukiendaga tuhie muno. Ndianirina. Ukwenda kurianiria na ki? Ni ukuria na ngima. Reke ndianirina. Kana ukwenda kuria ni andu chapo muthikiriria. Uraigua gakuku gaka to ni kahaya ni ndikaigiro metha-ini kena ndogo akwenda ki? Ni gakienyeji pure. Pure kienyeji. Ni gagwikira tutikire mathibinaji ta maria mekirwo na haha. Aca tutikambe guthukia nguku iyo spinach reke tukarange kando. Ai. Mwana Yohana. Na peuga tu spinach twekiro tukunde. Na tu spinach bado twekire kagare kimuthikiriria. Twikie kahoho. Oi. Uraigua atia? Onawe. Musara ni muheu muthikiriria. Riu twetiare kuria. Gwetagwo gwa food fiti. Food fiti. Kwa meza twaweza. Twandikire gwa 22989 niki kiwikiraga irio-ini gutigirira family yaku ni aria kila kitu imefagia. Ura muthia acathirwo kero hau. Na kero muthia acathirwo kero. Na githuri kana kanyamu gaka kana haha thutha ni mendete. Afu hau kando. Githuri ni mendete na thutha. Tatariria ringi ati athuri maheo ki? Kanyamu gaka kana thutha ni makendete. Etagwo atia? Gatitira. Uga heto maguta tumaga na hau thiini. Wega. Kete thimu imwe. Oria mathaa makwa ya thimu mothe. Mothe. Halo. Yo. We, wakarinde. Yo. Horo. Mwega. Eke ndo hariganirwo. Ke? Inoria. Inoria. Yo. Niki urakiriganirwo ni inoria. Ni haria ndaikondo. Wega. Ni retagwo inoria. Inoria nyamu icingi. Thengio muhana atia andu aitu. Mwega turi ega i. Thengio ni njatoke aide guku mwana wa mairi thathatu Bahati na Kuru County. Twarikia nawe na sekondi igiri Sekondi igiri gwetera mundu gwitwo Thu ya Ngoma. Amwe na mundu gwitwo Panuel Wainaina na mundu gwitwo Peter Githina ri. Thank you. Othe mukio hana ugeithie muthuri ucio Kamonde Murapa hani. Ndageithika sana. Andu ni mahutire. Wega. Wakarinde we nawe no utume. Njara uranirira cia fundi na ndirite nginya kuma ruci. Mothe njukire na mathaa makuma Nairobi guthii Naikuru. Kuma utawara njukire na mathaa matatu. Ati kina ngofu mathinjaga nguku ya inama. Gwita no kinya urwo ni hinya. Wakarinde. Wona wakinya mwena wa mukinyi ni kaunti ya Naikuru mwena wa Chang'oma ni. Ugakora Peter Monoro kutoka mukinyi yeke kahwa master the key. Uke tukihariganirwo ri. Wariganirwo hau no gwikira ni ungekira gabiribiri. Na wagite muno ni gicora haha na jesi turaka nayo haginya kuria. Ni wagite muno nginya ni fundi witagwo Maina haha mbo turaka nayo haha.
Peter Monoro kutoka Mukinya. Na leo ule tabao keje moja sio tanengera moja sio ndo aneli hani. How are you sir? We kwana atia? Ni kwega muno munene. Ndukiri okuwega. Ii ni ndio kuitire na kauri to wira. Na ndio tokenagia muno oi. Thengio muno. Na muri oka gocera goko Mukinyai. Ate gwetagwo atia? Gwetagwo Mukinyai. Mukinyai. Tuikare guku. Mukinyai ka utiana ikuru mwana wa Changwani. Aha, kuwekaga atia? Goko uri. Koroko te futi munene muno wa mahiga. Ai. Tukoso mafuti goko hatu na mafuti ya kuisigisa hane kwa katoraka. Ne weka kinya finish. Ko ile radio tokamika hari yuno wetu adikiriria. No weka finish ni. Ya? Ne weka finish ni. Yani. Ugo ginya musibu wa igoro hare ake ni okuna modini wega wa igoro. Ginya modini wega ginya murango ni thondekaga wega ginya dirisa ndikagira wega ginya ndekera ginya riri. Kendo gwetwo kendo wewe wetwisio. Na kuma ngasio harega. Ginya riri tonde mithondekaga wega pio. Ndakwa ikira nyombe one mapio pio ona toya namba yakwa hau uhuragira hende rio ugaka. Abotwire atiriri. Ejera. Riu tondu wi fundi ri murihagwo ki mweri kana ki kiumia kana ki muthenya? Guko turihagwo ki muthenya. Ki muthenya ukaheo cigana? Ukaheo 1,200 ma system. Aha. Ndio tumenyera mbeca icio irahuthika. Riu 1,200 ma system ri. Rurona ru ugijite na kuna Nairobi tondu guku macamba-ini no hote guthukuma mbia njega iranyitĩka. Riu 1,200 ma 50 wina mutumia? Ya? Wina mutumia? Mutumia ri? Mutumia ndina kwanza ndina atatu. Bas! Mbia icio nĩ nyingĩ. Nĩkĩo iraga kũnyitĩka. Ndina atumia atatu, ũmwe Thang'wani, ũmwe Mukinya, na ũmwe Naikuru. Nĩkĩo iraga kũnyitĩka. Na ndĩta Peter Monoro kutoka Mukinya ndĩndĩkĩte tondũ ndĩmahunagia. Nĩ ma 1250 itingĩnyitĩka. Ya? Ati atumia igana? Ciana ngene na ciana nyingĩ mũno. Cigana? Nĩitakĩgĩte kuma ciana wa mbere na ciana 4, wa kerĩ ena ciana 3, wa gatatũ ena ciana 3. Na gũkũ nja ciana 10. Na gũkũ nja bado tondũ nĩ mũthuri mwe kwa mũthuri wĩtĩkĩtie Peter Monoro kutoka Mukinya. Gwathe yĩtĩkĩtie kwĩĩtĩkia. Wĩtĩkĩtie gũikara na mũtumia ũmwe. No weka nĩ mabundi mothe makoragwo ũguo? Atĩrĩrĩ. Ti mabundi mothe nĩ niĩ mwenyewe. Ũraria handũ-inĩ haku we mwene? Niĩ ndĩraria handũ hakwa niĩ mwene. Ũmarutaga ku? Kamoka gũkũ kwendia cũrũ? Atumia? Nĩtarĩo mangoraga. Nĩo mangoraga makanjĩra atĩrĩrĩ. Twarangia makanjĩra mathĩna yani tukarangia ngona nĩ mega. Angĩ maigĩire wĩra nini. Gũtakĩrĩ mũtumia ũtarĩ wĩra wake. Mutumia na wĩra wake tondũ o mutumia wĩra wake. Ningĩ mwe kwa atagĩbatiĩ gũikara na mutumia. Ũmwe arutaga wĩra ũrĩkũ? Ũmwe nduka Naikuru. Haya, ũguo wĩna Thang'wani rĩ. Ũroragia kahũa. Ũrĩa ũngĩ wĩ Moro rĩ. Ũcio endagia nguo. Nĩtũkwaria mũthenya, nĩtũkwaria rĩngĩ, tũkaria. Nĩtũkwaranĩria wa karĩndĩ. Nĩtũramũthikĩrĩria rauti inikiria gũkũ mwena wa Mukinya. Ũmwe ũrũraigĩte amaigĩire mawĩra, ũmwe ũrũragia kahũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Thaa mũgwanja ĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haha na hamwe na marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui gũtharara kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrũmĩrĩra mũgomo wa aruti wĩra. Gachagua gũtetia borithi na Gachagua gũtetia borithi nĩ kũmaĩrĩria gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ekũĩrwo atharĩkĩra ya kanitha wa ACK Wĩtima.
na atongoria a kĩama kĩa ODM Mombasa marenda Joho agathukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haha. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Asa, rumo thikĩria nĩ orera wewe turia. Abotigene marubani kidogo. Marubani magũthakwo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ atwaria na Beatrice Wangui wa Shira in 1 minute dakika ĩmwe peke yake. Beatrice Wangui wa Shira. Ũcio nĩ mũhotani 075 9030. Hiyo ingine ndio hiyo imemaliza na 5. Very good. Agewete thimũ rĩ. Isi atwathikĩria mũcene wa fundi. Tene amaigĩire wĩra othe. Umwe ndagia nduka ũcio ũngĩ ndagia orũragia kahũa. Nenda ĩkĩo auga twara itiranyitĩka. Hey Beatrice. Ateke. Vite. Ndagwetera ngiri 10 kwa Inoro. Halo. Niagwa. Kawagwa. We macani ne? Ndakonda hoya Ngai na ndaikia thaa ici ndurecia maru. Nĩ hĩndĩ waingĩra? Asa. Cie thimũ-inĩ. Cie thimũ-inĩ. Yo. Akenete mu. Ena mbia. Thank you, congratulations to you, Aka ya mũrathime mũkĩruta wĩra. Asante. Thank you. Akenete ũcio nĩ agwa macani. Tuna time tũngĩaragia nake. Na ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ haha. Karibu sana my uncle. Ndire na ũru korwo atia na weekend irathire atia. Weekend irarĩ njega, irarĩ ya Valentine. Tawo gũcera kidogo na gũcokereria. Thank you. Niona ni njeteire ndũmĩrĩri ciaku makondo na kondo. Nyonekana we list-inĩ ya Mũracia. Bahati ile marĩte rĩ nĩ atĩ ndagaire ruti ĩyo ndanathiĩ rwaka ndanathiĩ kaheti na ndanathiĩ rwaka ni au nĩho mwana itũ arahonokeire atha ici ndangĩrericire tha ici reke ngwĩre atha ici ndangĩramwĩka deliverance yume kana tũkĩina report kĩkĩgirĩtie ndaimono ciũmbũke kĩkĩgirĩtie ndaimono tarĩ we wa Karĩndĩ kũrũmĩrĩra Mũracia Tulini wetagia. Ngeria reke tuonane rũciũ. Thayo wa Ngai na ndũgacemania na Mũracia ndũkanage kũroka wĩra. Omie ngoro. Ndũkaĩtĩkĩre kũingĩra. Na ũkoirwo $20 nĩ more than your reputation. Yes. Ndagũteithia mũno ndagũteithia. Ndĩ gwatĩ araheanaga $20. $20. That's like 2,000. 2,500. Ona itirakinya 2,500. Eni. Kaimera ithiatia nao. Ithiatia bei. Rĩu ndora $20 sina mĩtũma igana. Nĩona mwaka. Cio akĩrĩ cuba cigana. Onyedete,
Nikiongoina Rebororo Rwangago Goro yako Eyo yegekeno Nikuonoria Wega ionyenete Yukinyane Nyeira dimosha kwa Nikiongoina Rebororo Rwangago Thank you. Mwadhani leo tutetero kungoine. Thank you, mwadhani thank you. Ogekera kanwaga kwa rwebo rwero. Thank you, mwadhani thank you. Koro yako.